Nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka mũgwanja ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ warahũka wega. Ũmũthĩ nĩ Thursday kana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana tarĩki 19 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Rĩrĩ masenators na ambunge metĩkanĩirie ũhoro wĩgiĩ kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwarwo kũrĩa makaunti-inĩ nĩ igũkinya ciringi o bilioni 400 mekĩndũ kuma ciringi bilioni 300. Nayo bara ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga bũrũri wa Iran oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Israel nĩtũmĩte arĩmi aingĩ mũno a macani makorwo makĩnegena nĩ tondũ macani rĩu matirathiĩ kana macani matiragũrwo nĩ tondũ wa bara ĩyo ĩrĩa kũrerĩkana kũraihu mũno na ithuĩ ĩndĩ nĩ tũhutĩtie na njĩra nene. Ũguo bara ya bũrũri wa Iran oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Israel nĩ ĩrahutia mũrĩmi wa macani wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Embu, Kĩrĩnyaga, Nyĩrĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũtuagwo macani. Nĩ mũndũ kana nĩ mũrĩmi ũgũkorwo arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwarĩria maabitha a borithi na kũria rũhonge rwa borithi National Police Service rũgĩtongorio nĩ Inspector General wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Kanja, ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi gũtigana na mũingĩ nĩ tondũ nĩkĩo tũrauga na njĩra na gĩthũngũ kũrerwo end police brutality kana hihi gũtharĩkĩrwo kwa mũingĩ nĩ maabitha a borithi. Na to ũguo tu onaguo mũingĩ no ũrĩtio ũkorwo ũgĩkĩhe maabitha a borithi gĩtĩo matikamathorie kũrĩ na atongoria ndaigua makiuga ũguo. Ĩndĩ o mũndũ harĩa akoragwo agĩthakĩra, o mũndũ harĩa akoragwo arĩ. Kũrĩ na abitha wa borithi ũroragirwo kũrĩa Thika mwena wa kana mũthenya wa ira kũrĩa section 9. Nĩ kũrĩ mũici ũcio ũronekanĩra gĩtunya na bikibiki arĩ na mũcinga na aracukithia mũndũ ũrakuĩtwo na araiya nduthi na arathiĩ nayo. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo. LSK nĩ menereirie ũhoro ũcio wĩgiĩ kũnyarirwo kwa andũ nĩ maabitha a borithi, kũragwo, kũrathwo na maũndũ mangĩ ta macio, ona manyitwo maikio cell magakorwo makĩhinyĩrĩrio. Macio nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana. Ĩndĩ mbere ndaya nĩ kwamba kũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte kana ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara kũndũ gũtiganĩte. Nĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Ĩno nayo nĩ tabarĩra ya kũhagaria. Reke tũnyitanĩre hamwe nawe. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kũndũ kũingĩ mũthikĩrĩria tarĩ gũkũ Nairobi nĩ kũrokire karuthuthuo oro kanini, degree Celsius ciarĩra ikiharũrũka nginya 14 15 na gũcoka kwambatĩra nginya 22. Noguo gũgũkorwo gũikarĩte mĩena ya Nyĩrĩ, Kiambu na kũndũ gũgwĩtwo mĩena Eldoret, mĩena ya Mombatha na kũrĩa gũgwĩtwo North Eastern ũrugarĩ nĩ ũkwambatĩra nginya 29 ũrĩcoka nginya 20. Na kũndũ kũingĩ kũronekana nĩ gũgũkorwo kwĩna kaheho, ĩndĩ harĩ kũndũ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na mbura. Nĩ wega wĩikare ũkĩnyuaga indo warm kana indo irarĩte, maĩ mararu, juice ndaru, iria iraru, ndũgakorwo ũkĩiga hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ homa. Tũthiĩte mweri-inĩ wa mũgwanja mũthikĩrĩria, na rĩu haha nĩho heho ĩkoragwo ĩkĩhĩrĩria. Ikara wĩ safe, ikara wĩmenyereire, ĩkĩra nguo ciĩna ũrugarĩ nĩgetha hote gũkorwo ũgĩtuĩkania na ũgakĩrĩa wega ũkahũna pa. Rĩerĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Inooro no igacina mũhu. Inooro Wenda gĩthari twambe tũingĩre mwena kana twambe tũingĩre mwena ũyũ ũngĩ tũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na twendaga gũikara tũgĩkũririkanagia atĩ we wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwarahũka ũthiĩ ũkarute wĩra, wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwarahũka ũgethere andũ aku gĩa kũrĩa, na nĩkĩo tũkwenda tũgũthome ibuku rĩ haha. Haya, thĩinĩ wa Thaburi 141 mũhari wa mbere ĩkuuga ũũ: Jehova nĩwe ndĩrakaĩra, hiũha kũngora, tegera mũgambo wakwa gũtũ ngĩgũkaĩra. Njokere rĩngĩ, Thaburi 141
muhari wa imwe ikugo Jehova niwe ndĩrakaĩra hiũha kũngora tegera mũgambo wakwa gũtũ ngĩgũkaĩra nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Thaburi mũthikĩrĩria hau nĩho twathoma na tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na nĩ mũthenya wa Thursday angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka reke twambe tũrore andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ tũmarore moja kwa moja mũndũ ũgwĩtwo ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trakadero arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ na nĩngamwĩra karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ arahoka ndona mundu ogwetwo Joseph Gathu na to Joseph Gathu mundu ogwetwo Pastor Muruga kuma Korea Warazo Jet hiti wa mwaganu mwalimu Jagoni Bote Gathekia mwalimu PI mwalimu Giteru amarauga ni mareketie kwarahoka rushine rwa umuthi na hatiri rutagaja umuthi ni muthenya mwega no kiarahokaga uririkane tutiukaga moko matheri Susan ndirakuheire shiringi 1,000 muthenya waira ndakuhe shiringi 1,000 muthenya waira ndunahota gukorwo ukioya thimu ona umuthi ndirona mbeca ingi shiringi 1,000 wetereire ki ungenda mbeca ici no tugukunengereria oya thimu yaku ingira kuria kwa M-Pesa kana thigira kuria kwa *272*1# *272*1# wina besha ugukorwo wina cio rushine rwa umuthi no mbere direct twabe tuikiria oro hanini ne hetukine BSLB license number 199 toguo tu muthako kana guthaka kana betting no igukwire meshiria ugathaka na wigiririki na ni ukuhota gukorwo wikaire wega tukambiriria muthenya wa umuthi tariki 19 maundu ni maingi maria mari mbere yaku kana ni breakfast urenda gukorwo kigura kana ni mwana urenda gukorwo kirone marahinga kindu gigwitwo midterm ikara wifangite wega na nikio rushine rwa umuthi gukuririkania moja kwa moja *272*1# *272*1# nayo ndikoragwo na marĩhi ndurabatara gukorwo wina mbeca thiini wa thimu yaku airtime ni *272*1# wenda githari kiega mushamu mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagĩa na thufu mwega Roycom Choose Mix pika kama wewe bas netha kana nethina shara hetoketie dagika 15 good morning mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwa mukiro memerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 uri gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini woikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nyongerero tugi
bamwitaga Ruth wa Moyo rubaro etagwo Otugi ni waigua ciugo njega rucine muthikiriria ukiarahoka ukiumagara no gicoka ndugacoke moko matheri reke Otugi wake kwarire reke okorwo wi mundu murathime nawe otuike mundu wa gutugana ona ugitugagwo na reke rucine rwo muthi twambiriria na kiugo kiega na rwimbo rwega rwa gututongoria andu aria marikitie kwarahukanira ingi muno ndiramona ha rucine mundu witagwo Tony thank you mundu gwitwo Paul Ngugi wa Kibao-ini Mwatha Bob wa Makoboki Michael Jogu Ndiragwa Famco thank you Peter Githina kuma kure gwitwo Country Fathi Geithiria Mbugu wa Stage Market aturaga mwena gani andu akamuko jina Gikomba Market othe marahurwo ni mundu gwitwo wageni wa Fair Dealmena mutumia wake asante sana Baba Njao good morning thank you kure gwitwo Gumo Jeff niturikitie kwarauka guko ni mushi munene wa Nairobi Kenya guko umoja wana numoja tu Jeff tumiamuka Kayole tumiamuka asubuhi asante sana tugeithirie na wire jeshi ya Mathare na Kongo na kure kungi guothe ndigetikira kuhuthirwo ni ateti tondu ateti mamahuthagira magacoka makehitha thank you very very much tondu wa ndumiriri iyo ni ndona mundu gwitwo murata washira murata Stanley Washira wa murata Buchareti to waiti to muthe Boni wa Kafaru thank you mundu gwitwo mwalimu PI Pemwa Science thank you Gathiwa Eliza all the way from Ihedu na Ivasha Demitabo-ini Penina Muthoni Derito kuma kuma Ndugamano Kirerwa Teto Nyeri asante sana thank you ni kwarahuka mundu gwitwo uyu ni Charles wa Gas ruhio wakwa Hoyt Sun City wa Matara William Kafugi Boromatigari mwalimu Jago ni thank you Reverend Patrick Wawero JM Menge Panel Wainaina mukulima wa Murugaro na Joseph Gathu Stephen Gamba na Mushiri thank you very very much Washira wa Sarivid ni Kabada hiti wa Mwaganu na Mwaura wa Lois KFA Jorege Trakadero kuma kurugo wito LD MC Majipia LD Kimaniman kia asante sana na Githiwa wako Nation marikitia kwarahuka mwalimu Kimiti wa Mureu thank you very very much atiri rutagaja muthikiriria ni maundu mega maundu kwagira na nikio rugwenda gugutwara imwe kwemwe nginya kuria kwa we go tareke twarie ciigie uria mundu akoragwo na maundu maingi hihi wihokeire andu aria wendete nucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana cia thukuru nucio wihokete wa gukwira indo ciaku kuma supermarket gutwara mucii kana ofici nucio gutwaraga wira-ini gwaku kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini ma utukurire uri mihango-ini yaku tathikiriria riu turakurehera we go ni njira njega thurime na njihokeku yoku ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers maraheo cashback mathie thabari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa we go kuri namba 20425 onawe ukuo no shaba we go let's go noguo niguo tungienda muthikiriria ohote gukorwo giikara wega no gakiruta wira uria wagiriire na ndugatindage ukimaka haria uraumira muthikiriria no karigagwo uyu wangua nake no Thaburi 150 muhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitetwo geni ni Vika Maiko Githinji guko tukagoca nginya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitetwo geni ni Vika Maiko Githinji ni ugekinyia tugoce twi hamwe no nyende ujire kwenyu matura kana ni mwarahukite ni ndona kuria matura ma Kiambu matura ma Githogoro matura ma kuria Rwaka ndubiriri cianyu ni cianginyira Jeff guku Rwaka ni turikitie kwarahukana hindi turagira mandathi nigetha turie turoke wira-ini na Jeff uici ni wongererekete muno matura-ini maitu ni tondu wa anake gukorwo matari mawira njohi ni yongererekete muno Jeff guku matura-ini andu mamirokagira taru heri hindi maramirokera tamorie kari kigwa
gwathire mawira maito maria twarutaga kagwathire atia ku ni miena ya Rwaka Banana Muchatha guthii uguo nginya Raini marauga ni marikitie kwarahuka ugithi matura-ini makuria gugwitwo Nyandarua Nakuru County thank you Kajiado Narok County ni marikitie kwarahuka rucini ugithi miena ya kuria gugwitwo Embu Meru Tharaka Nithi Isiolo onako kuni marikitie kwarahuka Nyeri County Kirinyaga County ndumiririsha nyune iratukinyira haha kuria gwa 22989 asanteni sana Jeff waikuruka guku Nyamakima ni hindi turehariria gukua indo tureretie na mwena wa Nyahururu guku Nyamakima geithia jamba ciothe cia Nyamakima iria ciendagia indo tene tene mere uguo niguo wira wendaga tene na wira wirikanaga uri moko hatiri undu ungi muthikiriria ni gahinda kega riu gakwarahuka haria ungikorwo uri ni rucini rwega tungienda gukorwo tugikwariria na tumenye uria wikaire hihi ni waigua ungienda kuongerera stock yaku rembesha maisha ni yacokire hihi ni umenyete no tuguthakaririe muturire waku wikare wega ikinyanire uri muthikiriria rembesha maisha ni yacokire ithakaririe andu muturire 100,000 cie guku 500 cie guku ona mbeca nyingi ta ciringi milioni 1 cirio guku uri urabatara gwika no kuhinya *272*1# *272*1# uhote gukorwo ugiikara wega na riu ni thinacara hitukitie wega ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu imwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana Negatho muthikiriria na otoguo twakwira ikihanda wega thaa 1 rucini nitugukorwo tugithomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina indi hari mundu kurajititie rwimbo rwa mundu witagwo Ndungu na arajira Jeff na kone kibungo kimwe na chorus ni ngoigua ngoro yakwa haiganira na ningakwira ndingikonoha nikio ndi haha Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya Tarora
nĩ ũgegagia ngoro yakwa o mũthenya. Tũmwĩtaga Ben Ndung'u, rũmbo rwĩtagwo Tarora, na rũkinyĩre mũndũ ũgwĩtwo Sara arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya. Thank you, have made my day. Asante sana bwana Jeff, thank you. Na ikihanda wega thinashara na ndagĩka 31 hau nĩho rĩu tũrĩ tũrenda gũkũmenyithia marĩa tũharĩrĩirio ikihanda wega thaa imwe cia rũcinĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe cia rũcinĩ. Family ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ borithi gũkũ Nairobi kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Eliud Lagat arahungwo mahũri ũmũthĩ nĩ IPOA thutha wa gũkuruhanio na njũragano ya Albert Ojwang, na thirikari kuga nĩ kũhukania kaimana ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ kũhukia kaimana ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa imwe rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina na ndĩkĩtwo a mohoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwe tu. Inoro nĩ kuo mũciĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Nĩtũmuramure magathĩti. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 ũkiumagara rũcinĩ. Ngai atwarane hamwe nawe na akũrathime na umagare ũtegwĩtigĩra na umagare wĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na mũthenya mwega na ithuĩ twĩhaha nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maku nĩ magĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Karibu sana kũrĩa kwa *272*1# nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna maũndũ mega. Thank you very much. Nake itha wa Wanjikũ arĩ haha kana Mũhĩa wa Maina arĩ haha nigetha tutwarane hamwe nake. Karibu sana. Asante sana itha wa Mũrĩithi. Thayũ mũno rũcinĩ rwega. Asante sana. Ĩni ndiagĩkuona. Ndakena nani nĩ gũkuona. Ũmũthĩ nĩguo DIG egũthiĩ mbere ya IPOA. Nĩ tũkuonio na kamera kana egũkorwo ekeheri-inĩ. By the way IPOA rĩ magĩrĩirwo gwĩka tondũ nĩ a matter of public interest. Yes. Ĩkwo kĩng'ang'a-inĩ orio ciũria hau tukionaga na Kenyans maheo mweke wa gũtũma ciũria tondũ kĩũria kĩrĩa andũ marenda kũmenya rĩ kĩnene rĩ nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ yo andĩkĩte ya gũthũkia rĩtwa rĩa Lagat tondũ anga gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona gũtuĩkaga Twitter handle kana X ĩrĩa ahũthĩrirwo kwa kĩrĩa arĩ gũthũkia rĩtwa rĩa Lagat ĩrĩa atũmire mwanake ũcio agĩrwo kwa Homa Bay akĩrehwo Central na akĩnyarirwo na agĩcoka kũragwo X account yo nĩ yatharirio. Gũtirĩ mũndũ nginya wa save te ga screenshot. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩkĩ. Kenyans tondũ is a matter of public interest. IPOA nderetire ingĩ igĩkwo maũndũ marĩa mangĩ andũ nĩ meragwo maheane mawoni rĩ haha hagĩrĩirwo gwĩkwo kĩng'ang'a-inĩ tondũ nĩ ndona katuni gacorete IPOA rĩ nĩ ngui ĩtarĩ magego. Reke ngwĩre Jama niĩ ndĩ mũndũ wĩna kĩeha mũno atĩ abithaa wa borithi uria unyuaga muma akehita na ndanyuaga muma uguo tuhwambaga guthie kiganjo agatrainwo agabundithio kuhũthĩra mũcinga kudiru na raia na kugitĩra andũ na indo ciao mieri 6 na angĩ mathiaga mieri 9 ati no we mũcinga uguo arathe mũndũ uguo na matharau
na athi na mbere na guikara office na kwanja mena ongi muru nawe na akamumagaria magathio tario kindu maratho uguo itari nyamo ya githaka maratha magathi makamutiga hau. I wish ona ni makioire mwanake ucio o makimutware thibitari na by the way muthuri ugwitwo JM Mwaiga Njori ri urari nake haha hagaria ni arerite anake mirurungano iria ikagwo Kenya ri igari tiuka na ambulance acha ino mwanake ucio witagwo Kariuki arathwo ambulance ya Kenya Red Cross ni okire igari kimihura na tia gas imagine makaba makaigata ambulance na hicio ndio mundu ukomete hau. Anyway, bururi witu wa Kenya wina thina na gĩomi icia mĩcinga nĩ ongererekete mũno kũrĩa thika nĩ marathire abitha wa borithi na marora na nduthi ndiukanĩronire mbica icio iratũmĩtwo nĩ Moses Ngige ndĩronire mũndũrũme ũcio orarĩ na pistol arakora mũtumia akuĩtwo nĩ nduthi aramacukithia aracoka araikarĩra nduthi arora rĩu acio nao rĩo thigari magĩrĩirwo kũndiru nao no ti kumagaria mĩkora ĩna thiarĩ ihurage andu na nyahunyo Nairobi iyo hapana nake Sakaja ri aturora ri aturora oguo atuikia maitho oguo ri arona taturamenya ura tukomeire matu wa rufuku ithuĩ ri Nairobi tuokire tene ya kĩgoro kĩmwe tuthie page 1 ya gatheti ya Taifa Leo irauga atiriri nchi ya chemka Akenya muthenya wa ira ni marathire na mbere na kuonania marakara mao kumanagia na maafitha a borithi uria marakorirwo making'ethanira na arurungani muthenya wa kana kuria mwendia umwe wa maski arathirwo rithathi mutwe wake na arahonoka gikuũ ciarera. Atongoria a kanitha wa dini ya kana atongoria a Catholic ni marakorirwo makimenereria maafitha a borithi. Kiama kia mawokiri bũrũri-inĩ LSK na Kenya ni marakorirwo magiũkĩrĩra maafitha a borithi ni tondu wa kunyitanĩra na ngangi cia mĩitũ atĩ ni kũrangĩra mararangira biashara cia andũ. Ũngĩingĩra karatathi-inĩ ga kerĩ mũthikĩrĩria ni gũkora ndeto icio itambũrũkĩtio wega hau. Mũrũgamĩrĩri wa kiama kia mawokiri bũrũri-inĩ etagwo Faith Odhiambo ni akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia andũ arĩa mararũrũngana. Page 3 mugeni witu aretwo Stella Val ena ukuru wa miaka 21 ni horo munene uyu na tondu maitho marume ti mairanga ri ni muna haya kethie page 9 ira ni turarugametie gatuni kau ni tondu wa marakara tuthie haria ha dondoza hapa na pale. Kisura aliamini ndiye bosi wa kuchota waume walioa afyonzwa kila kitu na jombi. Mwiretu umwe kana mutumia umwe koretwo akimenya ati we niwe uwe kuria besha cia rume wega ni akorete hatikaini arashemanire na mundurume maraikarania nake araiga biashara invest biashara ciake ciothe biashara yambiriria kunyita ri mundurume ucio aramutiga arauga ndaretikia nginya thaa ici ndaretikia uria ararugirwo ta ngero atathikiriria ati wazazi wafurahia binti wao kupata mimba na kisha kutemwa na polo. Aciari amwiritu umwe ni makenetio magakena ni mwari wao kuonio gagabute arahirirwo ihu aracoka arateo nĩ niki kiratuma makene tondu matiri mwana ungi wa kumagaya utongo uria menaguo maraugire ni makenete muno ati mamu aronekaga wagiko wakihoyaga mwathani araugire mwanake ucio ni ekawega na kuratuika ni araheirwo mbeca ni kundu gugwitwo riri Sotik ni Kerisho. Haya. Tuthie gatheti-inĩ ya Business Daily uhoro uria uhetwo rito karatathi-inĩ ka mbere bengi cia Equity Cooperative Bank hamwe na NCBA iri na taito cia andu aria moete maroni niguo makorwo magikuria na njira ngurani na taito iria menacio cia migunda ni cia muigana wa ciringi tiririoni 1 na bilioni 750 ona logbook cia ngari ni imwe cia indo iria andu makoretwo makĩigĩrĩra kũrĩa mabengi-inĩ niguo makorwo makĩoya ngombo. Gatheti ĩno ĩratwĩra bengi ya Equity nĩyo ĩtongoretie iri na taito cia muigana wa ciringi tiririoni 1 na bilioni 15 cia andu aria mathiite kuria kwa Equity gukorwo magikomba mbeca na makaheo no magacoka magatiga macuria taito niguo gukorwo makiona mbeca. Mwaka ucio rathirire kuringana na riboti iria ri haha Equity yari na taito cia yakombithitie mbeca andu makiria ma ciringi bilioni 638 uguo nita kuga ngombo kuri andu aria maraigĩrĩire na gucuria taito cia migunda yao hamwe na buroti ni irongererekire na gicunjĩ kia 80 turuma igĩrĩ harĩ igana.
nĩ ũgũkora ona ũhoro wĩgiĩ bengi cingĩ hamwe na cio cooperative na NCBA oro nacio igĩkombithania mbeca kũhetũkĩra title deeds oro hamwe na logbooks. Karatathi gaka ka mbere nakuo nĩ ndakorwo ũhoro wĩgiĩ Nairobi Securities Exchange kana NSC nĩ rambĩrĩirie kwĩhanda rĩngĩ ona thutha wa maũndũ marĩa marakiumanĩte na gĩthĩngĩthĩ kĩa mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Isiraeli hamwe na kũrĩa bũrũri wa Iran. Kambuni ya thimũ cia moko Safaricom ĩyo ĩkoretwo share ciayo ikĩendio na gĩkĩro kĩnene kũrĩa thĩinĩ wa NSC kwa ihinda rĩa kiumia gĩkĩ tũrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily. No tũgĩthiaga oro ũguo tũrore share nacio ũrĩa iracenjanirie kũrĩa rũrenda-inĩ rwa Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya euro ĩrĩ na ciringi 184, sterling pound ĩrĩ ciringi 173, dola ya Amerika ĩrũgamĩire o harĩa ciringi 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania, na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ ũrĩa mweke-inĩ wa gũkorwo kĩinũka na mbeca ũngĩhihinya *272*1# nĩ ũkũhota gũkorwo rĩ mbeca-inĩ. Mũthenya wa ira tũnambĩtie na ngathĩti Nation ũmũthĩ nĩ Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga thug bosses kana anene a mĩkora. Aya erĩ, karatathi ka mbere karĩ na mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Kanja wa Kirosho, mũnene wa borithi kana IG, na harĩ na mbica ya governor wa mũciĩ wa Nairobi Johnson Sakaja Atha. Ngathĩti ĩroiga hĩndĩ ĩrĩa borithi maronekanire magĩthiĩ makĩgitagĩra mĩkora ĩrĩa ĩhotorete na mĩtĩ ya macembe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa mararũrũnganaga magĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang, nake gavana wa Nairobi ũgwĩtwo Sakaja arario wabici yake, namwe arĩa mararũrũnganaga marekĩrĩte nginyagia t-shirt cia kaunti ya Nairobi. Nĩ kaũndũ karonania ũhoro wĩgiĩ mĩbango ĩrabangĩtwo wega ya kũrehe nyanake irahetwo mbeca na irathire igĩboraga andũ arĩa angĩ marahũrwo mbara ya mwĩrĩ na maratunywo indo ciao kĩa hinya, thigari marangĩire imarorete itekũmoria kĩndũ. Andũ arĩa matararĩ na ũcuke nĩo marakuire mũtharaba wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ, andũ matuka mao maraforwo. Na hĩndĩ ĩyo nake gavana ũgwĩtwo Sakaja no mĩario arĩrĩgĩte kwaria mĩario ĩreretwo holo kana mĩario ĩtarĩ na mũthingi, mĩario ya mana ya kuga atĩ nĩ biacara iragitĩrwo. Kanja nake no gũkira arakirire aratumia kanua gake, oro rĩrĩ maabitha ake maragitĩire nyanake na ndana moria kĩũria nĩ ũndũ wa ciĩko icio cia wĩkinaĩ. Karatathi ka mbere, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ, ka mũgwanja, ga kanana nginyagia karatathi-inĩ ga kenda nĩho horo ũyũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. No tũtanakinya karatathi-inĩ ga kana, nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, twerekeire kũnina mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Z kana mbeũ njĩthĩ matindĩkanire na thirikari ya Mũgathe Ruto makĩregana na watho wa kĩgĩna. Karatathi gaka ga kerĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ andũ 5 mahũrirwo rithathi na makĩũragwo kũrĩa mwena wa Mombatha, angĩ 50 nao makĩgurario ũru hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yacacĩte. Ũmwe wa arĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo aretwo Paul Tata, nĩ mwanake mũnini na nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Famĩlĩ ya Tata ĩroiga akuire no ũndũ wa gũkorwo ndarĩ ona mĩrũrũngano-inĩ, etereire matatũ thitĩnji-inĩ harĩa Mwembe Tayari thitĩnji, na kwao nĩ mwena wa Mikindani, akĩkorwo akĩhũrwo na tear gas kana kĩbaba gĩa tear gas akĩringĩka na agĩcoka gũkua. Mwanake ũyũ nĩ athomaga kũrĩa gũgwĩtwo Meru National Polytechnic na acokete gũtũmwo mũciĩ thutha wa gũkorwo atarĩhĩte bithi, na nĩ kũinũka ainũkaga hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na mathĩna maya. Famĩlĩ yake no ĩrathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto ho ũretwo Joash Ombati, onake akorirwo akuĩrĩire kũrĩa mwena wa Makandara kĩwanja-inĩ, na postmortem yekwo mwĩrĩ-inĩ wake yonanirie nĩ ahũrĩtwo rithathi. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ gĩkundi gĩtagwo Mũhuri maraiga mĩrũrũngano ya Gen Z yarĩ ya thayũ, no borithi macokire gũka kũng'ethanĩra nao na njĩra ya kũhũthĩra watho kana gũkĩrũka watho, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marenda thigari iria ciekire ngero ici ikorwo igĩtũngio ihera rĩa watho. Karatathi ona gaka ga kerĩ nĩ ũrĩa Gen Z mathiĩte na mbere kũhũthĩra social media kũruta thirikari mahĩtia na njĩra nene. Jeff, tũthiĩ karatathi-inĩ ga kana na ga gatano kore cia Kanja. Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja nĩ akoretwo amũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno
rĩrĩ kũrĩ na itu rĩa kũnyamario nĩ maabitha a borithi gũkĩũranio igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wake kũrĩa kwa National Police Service. Muthenya wa ira kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria andũ aingĩ nĩ marakorirwo makĩũria Inspector General wa borithi eherie wĩra thutha wa mohoro ma Albert Ojwang gũkorwo oragĩtwo na akwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi. Kanja atongoragia rũhonge rũrerĩkana nĩ rũbuthu mũno na kũrerĩkana atĩ onaguo ona thengia gũkorwo Ojwang ũhoro wake ndwathirĩte. Mũthenya wa kerĩ abitha a borithi kana maabitha wa a borithi nĩ marathire kana nĩ arathire mũndũ wendagia maski. Mwanake ũcio wetagwo Boniface Kariuki rĩu akomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital o agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Mũthenya wa ira kana muthenya wa kerĩ maabitha a borithi nĩ monekanire manyitanĩire na gangi ya mĩito gũkũ Nyairobi atĩ nĩ biacara magitagĩra. Rĩu gũkorania atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ uni wa watho rĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ kwaga gũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ mĩoyo na indo cia andũ rĩ, ndũgũtũma Kanja orio ciũria makĩria. Thikũ igĩrĩ thiru rĩ, Governor Johnson Sakaja nĩ ekoretwo augĩte atĩ nĩ mekuonana maitho kwa maitho na arũrũngani. Mũteithĩrĩria wa president etagwo Faruk Kibet onake nĩ akoretwo arĩtie mĩario ĩyo na akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararũrũngana rĩ memenyerere tondũ maya gũkorwo makĩonana na gũkoria atĩrĩrĩ, Kanja rĩ hihi nĩ mũtharaba araigĩrĩrwo nĩ ateti na atongoria. Ndũngĩnjĩra atĩ goons kana mĩkora no erute wĩra kana erutithanie wĩra na maabitha a borithi matekũrio kĩũria. Ĩndĩ kũrĩa kwa National Police Service nĩ merĩgĩte kũruta ndũmĩrĩri makiuga hatirĩ handũ manyitanagĩra na mĩkora. Mũthuri ũgwĩtwo Mũciri wa Nyagarĩ mwaria wa borithi araugire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Senator John Metho wa kũrĩa Nyandarua araugire atĩrĩrĩ atĩ Douglas Kanja rĩ nĩ agũthiĩ thĩinĩ wa history ta IG ũrĩa ũtarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na thigari ciake ikĩgitĩra mĩkora ĩrĩa yahũraga andũ ikĩmatunyaga indo ciao. Twathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ, marakara marĩa marĩ kuo igũrũ rĩa borithi kũhũra andũ rithathi na mĩkora gũkorwo ĩkĩheo ũgitĩri nĩ maabitha a ũgitĩri. Karatathi-inĩ gaka twakora ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũcirithania, kĩama kĩa mawakiri LSK, kanitha wa Gathoreki ro hamwe na mabarothi a mabũrũri ma nanja nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ngero iria iratũngirio arũrũngani mararũrũnganaga na njĩra ya thayũ magĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang oragĩirwo kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Central ũtukũ wa tarĩki 8 mweri-inĩ ũtũrĩ wa gatandatũ. Mwanake ũgwĩtwo Boniface Kariuki wa mĩaka 22 ũrĩa arahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ mũthigari kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya barigici nĩ ũmwe wa andũ arĩa marakarĩtie andũ mũno thutha wa kuona ũrĩa ngero ĩyo ĩragerirwo. Faith Odhiambo mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri arauga ĩno ĩrarĩ njama ĩrathugundĩtwo ya kũraga mwanake ũcio ona gũtuĩka arendagia mask na ndararĩ na mahĩtia ararĩ namo. Nĩ kũrerĩkana kũringana na mawakiri kũrĩ na andũ 17 maraguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na 16 maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta hamwe na warĩ ũcio ũretwo Kariuki. 7 nĩ marakorirwo magĩkoma wodi-inĩ na 9 mararigitwo na maraheo rũtha rwa kũinũka. Ũmwe wa arĩa marĩ thibitarĩ na nĩarathĩnjirwo tombo nĩ mũndũ ũcio ũretwo Kariuki wa kuma kũrĩa Kangema Mũrang'a na kĩrĩro gĩa famĩlĩ yake ona nĩ gũkĩigua mohoro-inĩ maitũ na ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Harĩ na mũndũ ũmwe ũrerĩkana nĩ arakorirwo agĩatũka mũtwe thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na ndarĩ aramenyekana. Famĩlĩ yake akomete kũu thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Kũrĩ na ũngĩ ũrahũrirwo rithathi ya ngingo na ũngĩ arakorirwo ahũrĩtwo rithathi na gũkũ thutha kana ng'ong'o. Karatathi ka 7 nĩ cia DIG kana mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa arũgamĩte wĩra ũgwĩtwo Eliud Lagat mũthĩ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya IPOA ciĩ hau na igatambũrũkio nginya karatathi-inĩ ga 8 na ũhoro wĩgiĩ ũhinga wa maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na ciĩko cia borithi gũkorwo makĩnyamaria mũingĩ wa bũrũri mũno arĩa marĩ mwaho-inĩ wa thirikari. Tũhiũke nginya katuni-inĩ tondũ wa ũrĩa ithaa rĩikaire na no tũrĩgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. No karatathi ga 12
kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩgĩtongorio nĩ Mheshimiwa wa Moro Kuria wa Kĩmani nĩ ĩrareganire na mendekithia marĩa KRA ĩngĩraheirwo hoti wa gũthiĩ thimũ-inĩ kana nginyagia akaunti-inĩ ya mũndũ kũmenya mbeca ũrĩa iracenjania moko atĩ nĩguo kũmenya andũ arĩa matararĩha igoti. Ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩ ĩrathomirwo rĩa kerĩ kũrĩa bunge-inĩ na ĩrakorwo ĩkĩhetũka rĩu yathiĩ ithoma rĩa gatatũ. Page 14. Ateti me haha nĩ makũra ngui yuma na ũrũme mũno haha. Ngui ĩno ĩretwo IPOA. Ndĩrĩ magego ona rĩmwe makamburu magego mothe. Haya, nacio thigari-rĩ ciĩ gũkũ cigĩtheka irauga atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ ũcio arutĩtwo magego-rĩ ndarĩ ũndũ angĩka. Na wateti marauga atĩrĩrĩ, we ĩkorĩa ũkwenda gwĩka no magego maya-rĩ niĩ ngũmaiga. Tũtigĩtie ndagĩka 10 tu gatagatĩ-inĩ ka ndagĩka icio 10 ndagĩka 8 nĩ cia mũgambo wa mũrĩmi. No gũthiĩ tũkĩroraga ũrĩa kũrabangĩtwo bara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na mĩbango yarĩ ya gũkorwo magĩthoga arũrũngani matikarũrũngane. Andũ arĩa mamũrĩkĩtwo nĩ Michael Muchiri akiuga atĩ matirĩ handũ marutithanagia wĩra na goons. MCA wa Korogoco etagwo Absalom Odhiambo Onyango araugire atĩrĩrĩ, Governor Sakaja caria gĩkundi kĩa nyanake umanyitithanie na maabitha a borithi nigetha mũndũ wothe ũkũgeria kũrehe maũndũ ma mbara-rĩ onanwo nake. Nake Calvins Okoth kana Gaucho arauga atĩrĩrĩ, nĩnyonete mũkĩnjũkĩrĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria atĩ nĩ niĩ ndakorirwo ndĩna nyanake icio ciahũraga andũ taũni. Tarekei ndĩmwĩre niĩ ona ndirĩ Kenya, nĩ ndombũkire ngĩthiĩ maũndũ makwa ma biacara. Nyitaga mbaru Raila Odinga na nowe ũngĩnjĩra ũrĩa ngwĩka. Ũngĩrora mbica mwena ũyũ waka kana mwena ũyũ wakwa wa ũrĩa ũrĩ Governor Sakaja hau araugire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Araugire thirikari yake ndĩrĩ ũndũ ta ũcio ĩngĩka ona gũtuĩka kũrĩa mwena wa Uasin Gishu augire atĩrĩrĩ, ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, kũrũrũngana nĩ kĩhoto kĩanyu no tũtigwĩtĩkĩria ũthũkangia wa indo. Maũndũ macio matikahanĩka rĩngĩ Nairobi na mũtikagerie na nĩ mũkangora taũni. Thutha ũcio-rĩ ithuĩ tũrenda kwĩyeherania na maũndũ macio megiĩ ng'ang'i. Tũtirĩ handũ tuokanagĩra, tũtirĩ handũ twarĩ na andũ tacio. Ithuĩ mũtigatũkuruhanie na mĩkoreo na ng'ang'i. Ũcio nĩ Sakaja ũrĩa ugĩte Uasin Gishu na ndũmĩrĩri yake ĩrandĩkirwo mũthenya wa actually ona kĩrĩa maragitagĩra-rĩ nĩ mabuba. Atĩ nĩ mathũkirio hĩndĩ ya kwarĩ mĩrũrũngano last week. Karatathi gake mĩkora nĩ ĩroigire nĩ mahetwo mbeca na kũrerwo kũrĩa arĩ na mobilization kana andũ arĩa makoragwo makuruhanĩte na ateti gũkũ Nairobi maramabangaga kũrĩa matũũra-inĩ icagi-inĩ na kũmahe mbeca makang'ethanĩre na arũrũngani na maraheo mĩũthĩ na matharaita mangĩ makang'ethanĩre na arũrũngani. Mĩbango ĩno ĩrabangĩirwo itũũra-inĩ rĩa Dagoretti North nĩ gũkũ tũrĩ na Dagoretti South mwena wa Mathare kũrĩa atwarithia boda maracokanĩrĩirio na marerĩkana nĩ megũthiĩ gũtharĩkĩra andũ cia karatathi-inĩ ga kerĩ. Nĩ maretĩkĩrire na hena mbica njũru mũno ya anake. Ataruma mũndũ eyona mbica-inĩ haha-rĩ akuĩte mũtĩrĩ no anyway nĩ maragitĩirwo nĩ thigari. Gatukinyie hau 21-rĩ nĩ icio cia Sakaja aragitĩra mabuba make na maronekana maiyũrĩte igunyũ will protect the city. O gĩko kĩrĩa gĩitagwo gwa Kenya Power. Aya nacio mbeũ njĩthĩ marathi makiugaga atĩrĩrĩ, Sakaja nĩ twarangĩra taũni tũikie cia maitho. Na gũtirĩ hitho ya andũ erĩ tondũ rĩrĩ andũ acio-rĩ mathirio harĩa makĩinaga makiuga nĩ twagitĩra mũciĩ tũheo cia maitho. Rĩu-rĩ makiumbũra ũrĩa kwarĩ agĩkorwo mũndũ ũrĩa gũigĩita takataka harĩa ha Kenya Power-rĩ mũthenya barigici gatũtigane na icio. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragethie na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi.
murimi amukira ngeithi nyitite muthegu wa urimi na guoko kworio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na first article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Mutithi, nayo Mutithi Kirinyaga na twi gicagi gitagwo namba 8. Twi guku namba 8 nikuo turacemania na murimi noyo arimaga nguku cia matumbi, na ni wega kuga murimi uyu ni murimi muthomu. Njitagwo Francis Kariuki, karaga namba 8 Mutithi kuria ndimagira nguku cia matumbi. Bwana Kariuki, wanjiriirie atia urimi wa nguku cia matumbi? Nguku cia matumbi ndanjiriirie mwaka uria wa COVID ni 2020 na ndanjirie na nguku 1,000 cia mbere cianjia kurekia ni ndongereire 1,000 na niguo nacio icio cianjia kurekia ngiongerera 1,000 gikinyia 3,000 na riu muthe ni ngoragwo na 3,000 o hindi o cycle na nga make sure hindi ciothe ni ndina matumbi. Hau ni njui ni waigua ati anjiriirie kahora akianjia na nguku 1,000 cianjia kurekia akirehe 1,000 nigetha ici cia mbere irugamirire cia mbere na cia keri. Kuma hau nacio cia keri cianjia kurekia akirehe 1,000 na hau niho akoragwo agicerera. Ni wega kuga Bwana Kariuki ni oi mathina ma urimi wa nguku cia matumbi no na irio niwe withondekagira. Nguku ciakwa ndicimenyagirira biu tondu ni nyendaga cirute itumbi quality, ni undu wa uguo ni ndithondekagira irio na mekaga sure materials ndagurira farmers especially bebe tondu bebe tucindanaga na andu aria maguraga irio cia macukuru nigetha nguku ciakwa ikorwo iraria bebe theru na nigetha irute itumbi riega. Indo ici ingi ni ngiraga kundu ta Thika na Ikuru na nigetha ciothe ngoka ngatukania hamwe igakorwo irio quality. Ni wega itanathie muno njuge indo iria ibataranagia guthondeka irio na indo tungikurio na guku. Sunflower no ikure guku na ni ikaga wega. Kanora njoke njuge kindu kiria muno twibata nakio na kiu ni gukaga ni soya na koro a Kenya twakuria indo ici sunflower, soya na bebe nyingi irio ona no ithie thi na no gukorwo gwi kwega. Bwana Kariuki, nguku ciaku ri irekagia atia? Nguku ici 3,000 ni mekaga sure ni cia produce 90%, noguo ni kuga o muthenya ni irutaga ture kuma 90. Wona ndoya matumbi maya ni distribution point, wathie Mwea hakuhi Mugumo ni ugukora nduka yetagwo Daru Farm, hau hangi ni haria ha muhindi uria wetagwo Achana ni hari distribution point nayo yetagwo Daru Farm, na matumbi maya makoragwo mao muthenya. Bwana Kariuki, ungira thirikari atia? Thio tuli arimi anini na no turie thirikari imenyerere murimi munini especially ni undu wa matumbi maria hihi mangikorwo makiuma nanja. Matumbi macio no twende manyihe nacio irio raw materials iria irathondeka irio eke thirikari make sure thogora ni wathie thi na nigetha murimi ateithike. Nake Mukenya uria ungi wothe ni nguga wira wa nguku ti wira muritu, ni wira ungirutwo ni mundu wothe tondu nguku wamihe irio kiroko undu ucio ungi uikwenda ni mai no theru. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ati Bwana Kariuki nguku ciake areithagiria kinjini. Nie ndeithagia na battery cage system, nio haria nguku ikagirirwo irio ikehe mai na ikarekia we no guthie kuoya itumbi. Maega mayo ni ati kindu kia mbere ni ukumenya nguku ciaku ni cigana, ni ukumenya gustara, ni ukumenya nguku iria erekirie, ni ukumenya iria etanarekia tondu nguku ici cie hamwe uguo tiria cia kurura. Nduria ungi ni ati ti wira muingi tondu nguku ino ni yerehe mai, wamiheo irio we no kuoya itumbi tondu mai ndikiheire. Ndanjirie na depliter na depliter mathina mayo ni gukorwo nguku ino eri thi irakomania na kioro kiayo uguo mirimo ni mingi uguikara ukiheaga ndawa. Njoke njuge itumbi ona riayo ritikoragwo itheru muno, ni rienda kugiragirio tondu ni urakiona rikerekeirio o kuria nguku ireka atia iragithie kioro. Nie hau ndikuongerera tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira wa Bwana Kariuki noyo ni wira mwega. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Mutithi Kirinyaga, njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga muri Torugo nao moragia atiriri eka nyamu neto finance bill ri kayaugaga atia kawari tungiraribita wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina nĩ mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Family ya Boniface Kariuki uria arahurirwo rithathi na kugurario uru ni mothigari goko Nairobi no irahinyiriria kihoto giake githingatwo. Eliud Lagat arahũngwo mahorio mothe nĩ IPOA thutha wa gũkuruhanio na njũragano ya Albert Ojwang na thirikari ĩroiga nĩ kũhukia kaimana ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. For the 25th, we have got what we call an enhanced plans for that. The letter which was delivered to Central, we are equally having that copy of the intents. What I would want to urge our publics, let's restrict ourselves to what we call peaceful demonstrations. Ko mwana ucio arakorirwo na ihiga kana arakorwo na muti niguo tũngĩramenya ararĩ mũrũrũngano no arakorirwo wĩra-inĩ niguo marokire kũmũgera ngero na nĩmandeiguire nĩmaragerire andũ aingĩ ingĩ. Thirikari ĩno itũ nĩ haru no yoe mbeca icio ĩkarĩhe borithi nacio ũguo nĩ ũma ya kwana happen ũguo 1998 I think na mbeca cia arĩmi ikĩũra tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mbeca citũ cicokanĩrĩrio kondo-inĩ handũ igacoka gũtuĩka atĩ nĩciorĩra na thirikari ĩrĩho. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Family ya mũndũrũme ũrĩa ũrendagia mĩarĩro na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũtigwo hatĩka-inĩ no ithiĩte na mbere gwĩtia kĩhoto gĩake Boniface Kariuki kuma kũrĩa mwena wa Kangema Murang'a athiĩte na mbere gũthaitĩrwo wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ICU thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta kũrĩa arakorirwo akĩrutwo rithathi ĩrĩa ĩrakoretwo ĩregeire mwĩrĩ-inĩ wake na nyina wa Kariuki akĩaria na ceceni hakuhĩ nawe oigĩte mũrũwe ararĩ o wĩra akĩendia mask hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mũthenya wa iyo na ndararĩ na itemi o rĩothe harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩracokire kũingĩrĩrwo nĩ batoni cia Nyanake. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Itũra rĩa Karirau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire bamĩrĩ ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mami wao ũrĩa nĩ Susan Njeri aiyũirwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ atarĩirie atĩ Kariuki nĩ mwanake wĩ kĩo no takoragwo na ũru na mũndũ. Ko mwana ũcio arakorirwo na ihiga kana arakorwo na muti niguo tũngĩramenya ararĩ mũrũrũngano no arakorirwo wĩra-inĩ niguo marokire kũmũgera ngero na nĩmandeiguire nĩmara
aragerire andu aingĩ no mwana wakwa reke njuge ni muoho tondu ni arakĩgonokire tondu ona akĩrĩ ICU ndarakĩaria no etwo ni agarũrũkire rithoguo. Arĩa marigainie na gwa Kariuki onao magĩtarĩria kĩeha kĩrĩa marĩ na kĩongoro na marenda kĩhoto gĩa Kariuki gũthingatwo. No rĩu ũyũ nĩ mũndũ arĩ wĩra-inĩ wake ona akorwo arĩ na maandamano ndakiuga nĩ kwandamana arandamanaga tondu na maandamano-inĩ andũ no marutaga wĩra wa kwendia indo ciao ũguo nĩ tũhĩtĩirio nĩ mũthigari ũcio na njĩra nene mũno. Atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria maabitha thirikari angĩkorwo mũndũ ndarenda kũũrio ciũria nĩ mũingĩ eyeherie wabici-inĩ. Tũkwenda kũũria thirikari atĩrĩrĩ, mwaririkana mĩaka o ĩno Kamau ũcio Ojwang ũcio no maramũthurire. Tafadhali nĩ ngwenda kũũria atongoria othe twĩna marakara mũno no nginya maica ma Akenya maheo gĩtĩo. Ũkenya wothe na haki ya kũruta mũtongoria o wothe mahĩtia, na wewe wĩ mũtongoria warutwo mahĩtia waigua ndũkwenda kũrutwo mahĩtia nĩ wĩra waku ohe indo ciaku home nĩ ngo. Ona watongoria angĩ harĩa nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, Sabina Wanjirũ na Betty Maina makiuga abithaa wa borithi ũrĩa waregenyũka mĩtugo agakuithagio mũtharaba ta mũndũ kĩũmbe. Na nyende kwĩra president na thirikari nĩ nginya andũ arĩa mareka ciĩko icio moerwo ikinya na kuoneke biũ nĩ moerwo ikinya, na kamĩtĩ ya mbunge still ona ĩkorwo rĩu serious mũno makĩria ũhoro-inĩ wa oversight yayo kũrĩa IPOA, IG, institution iria ciĩ rungu rwao. To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? And we want to request the IG of police hakikisha kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Rũhonge rwa kũmũrĩka ũruti wa wĩra wa mbũtũ ya borithi IPOA ũmũthĩ nĩ rwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rũkĩhũnga mahũri mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa wĩrĩga kwĩyeheria wabici. Lagat erĩgĩrĩirwo gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũcokia ciũria thutha wake gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ na ningĩ mũrutani Albert Ojwang ũrĩa wakwĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central thutha wa gũikio ngono agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwandĩka ndeto nenda-inĩ cia gũthũkia rĩtwa rĩa mũnini ũcio wa mũnene wa borithi. Maya makĩhanĩka ambunge nĩ morotete rũhonge rwa IPOA makiuga matirĩ na mwĩhoko naruo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau. Gatarũ ka Lagat ũtungata-inĩ wa borithi no karathiĩ na mbere gũtoberera maĩ-inĩ agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩa woragirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Thikũ ithatũ thutha wa kwehera wabici, rũhonge rwa IPOA kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wake Isaac Hassan nĩ rwathĩte Lagat gũkinya mbere yao mũthenya wa ũmũthĩ. Having found basis, IPOA has now issued summons to the Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Lagat, to appear before the authorities' investigations team to record a statement. Lagat agwetetwo na gwĩkũĩrwo gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩthirũrĩ kĩrĩa gĩacogire gĩkuũ kĩa Ojwang kuma na ndũmĩrĩri yandĩkĩte ĩrerĩkana nĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter. Thutha ũmwe wa borithi James Mokwana ũrĩa ũthitangĩtwo kuga amũkĩrire mwerekera wa kũhũrithia Ojwang kuma kwĩ OCS Mantalam athĩtwo nĩ Lagat, IPOA maugĩte nĩ marathuthuria thimũ cia ekũĩrwo. The authority made a miscellaneous application to mobile service providers to supply IPOA with mobile phone data for persons of interest to help in the investigations into the murder of Mr. Ojwang. Further, the seized DVR footage from Central Police Station and biological samples, the blood taken from the cell, have been supplied to the government chemist. Mũmbunge wa Rarienda wakiri Otiende Amollo nĩ orĩtie Lagat gũtiga wĩra wa borithi kaimana na kamĩtĩ ya mwanya gũthugundwo gũthuthuria gĩkuũ kĩa Ojwang moko-inĩ ma borithi. There is no way they can give us any better answers. Mr. Speaker, I would suggest that if ever there was a case where we should consider constituting an ad hoc committee, because Ojwang's death demonstrates what happens every day, except it does not come to the limelight. Amollo ningĩ nĩ agĩire IPOA wĩhokeku wa gũkinyanĩria ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ gĩkuũ kĩu. There is nothing like stepping aside in law. I invite, Mr. Speaker, that we look at the National Police Service Act, we look at Section 17, we look at Section 95A. Under Section 17, the President can remove the DIG, can retire the DIG, or can redeploy the DIG. None of those can be done by the DIG in themselves. Gũkũ maya makĩhanĩka mũmbunge wa Kimilili Didmus Baraza nĩ
negwete ne gutora ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri kwendekithio kũninwo kwa IPOA akiuga nĩ ĩraingĩrĩra na kũgiria birithi kũruta wĩra wao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Mboto ya borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ harĩirie gũkaheana ũgitĩri kũrĩ arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Mĩrũrũngano ĩyo ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ makĩririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩ ao makorirwo makĩũragwo nĩ honge cia ũgitĩri, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na gĩthagathago mahithũkĩire mbunge ya bũrũri makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire. Mũnene wa borithi kana komanda George Seda oigĩte ona kũrĩ oroguo nĩ maroria arũrũngani matikanae gũkorwo makĩagarara ihoto. Ningĩ aroiga nĩ marathuthuria ũhoro wĩgiĩ ikundi cia nyanake iria ironekanire ikĩrangĩrwo nĩ maabitha borithi na gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa iyo. Kuma gũkũ mũciĩ mũnene mwandĩki witũ Sam Njogona nake nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mũnene wa borithi gũkũ Nairobi George Seda akinyĩrĩirie maabitha borithi nĩ meharĩirie kũigana gũkaheana ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio tarĩki 25 mweri ũyũ. We are there to provide security to you all, regardless of who you are. But law will be followed to the latter. We would not want to discourage issues of processions or other demonstrations, provided the right procedures are followed. Mĩrũrũngano ĩyo na ĩrĩa nĩ ya kũririkana kũhingia mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka mũthiru, na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia makũmi ma mbeũ njĩthĩ. Seda akinyĩrĩirie nĩ kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe kũrũrũngana kũringana na ũrĩa watho wathĩrĩire. We are not seemingly at war with our publics, but we are there to provide security. We are not at war totally with our publics. And we want to have what we call total cooperation. Na kuona mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ makĩria ya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩ iraingĩrĩirwo nĩ nyanake irethaĩte na iria irahahithagia arũrũngani arĩa angĩ, Seda akiuga nĩ marathiĩ na mbere na ũtuĩria wa gĩko gĩkĩ kĩrĩa augĩte matigetĩkĩria kĩhanĩke rĩngĩ. We never included in our operations the areas where we were supposed to be assisted by persons called goons, knowing that in Kenya also goons or vigilantism is all outlawed. So as a procedure, that's commotion, and also to know who are these goons and who are their sponsors. Kiumia gĩthiru atongoria kĩhĩri hamwe nao arĩ nĩ gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja, MCA wa Korogoco Absalom Odhiambo nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũciĩ mũnene kũgitĩrwo ndũgathũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ojwang aliuliwa ndio Nairobi yangamizwe. Sakaja umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika. Abunge arĩa megiritanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ makũmithĩtie ngahĩha cia mĩrũrũngano ĩno. Benjamin Gathiru kana Major Donk nĩ mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ, Onesmus Gogoyo arĩ nĩ wa Kajiado ya rũgongo. Kenyan government has sent police to Haiti to protect the Haitians from criminal gangs, but the Kenyan government through Sakaja, they are using the police to protect criminals. Na vile mambo yanaendelea Nairobi, inafaa IG achukue hatua kwa Sakaja, na hatua ni kumkamata gavana Sakaja ambaye amesema yeye hata ruhusu waandamanaji kuingia ndani ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Nĩ ngatho Sami, tũthiĩ gĩcũa-inĩ. Na thirikari nĩ ikinyĩrĩirie nĩ gũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na ungumania othe arĩa makoretwo makĩiya mbeca cia mũingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Den Duale oigĩte nĩ thirikari nĩ gũkinyanĩria mogarũrũku mothe manene nyũmba-inĩ ya Afya House nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ungumania thogora-inĩ ya ndawa rĩngĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kĩgomano-inĩ kĩa 45 kĩa ngwatanĩro ya endia ndawa PSK kĩgomithanĩtio kũrĩa mwena wa Mombatha, tũrĩa tũramenyithio ni Francis Mandi. When I went to the Ministry of Health, the first question the media asked me was about, is this Afya House or Mafia House? Minister wa ũgima wa mwĩrĩ niwe Aden Duale oigĩte rĩu no gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 4 na 5 gĩtigarĩte nĩguo anine kaimana tũrĩa nĩme tuothe thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We will do serious structural changes because that building is in charge of the health of the people of Kenya. Oigĩte megwĩka o ũrĩa wothe mekũhota ta thirikari nĩguo gũcokereria riri wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We are introducing what we call in that system track and trace system in order to eliminate counterfeit and substandard medicines
and medical products. Real-time drug utilization reviews in order to inform planning and policy. And lastly, seamless inventory and claims management in order to ensure accountability and timely reimbursement by the insurer. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir nĩ orĩtie Duale atigĩrĩre watho wa gũthingata wendia na ũtũmĩri wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wahĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra wendia wa ndawa cia ngungo nĩ wathira gũkũ Kaimana. As Mombasa, we are heavily affected, where people are just selling all sorts of products and guys are just going insane on the streets because of uncontrolled substances that are being sold as you know, people sell some of these things as if they're selling sweets in a shop. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth oigĩte gũthũka kwa ndawa kwa igũrũ gũkĩringithanio na gĩkĩro kĩrĩa kĩambĩkĩtwo nĩ mabũrũri ma nja, akĩũria thirikari ĩrore ũndũ ũcio. Our expiry rate of medicines is 32% against a global best practice of 3 to 5%. That is a hoping cost of almost 9.5 billion. Then we require another 600 million to be able to destroy those medicines. We cannot live like that, especially in these times. Never again shall we witness medicine expiring in KEMSA or any of our public health facilities. Handũ-inĩ ha Inoro kuma Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirĩhĩra mĩgũnda-inĩ kũrĩa arũgamĩrĩri a factory cia kahũa 26 kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mareganĩte na mwerekera wa thirikari wa kwenda marĩhagwo mbeca cia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ. Maroiga mendekithia macio ma minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya marongoreirie kũhukia Thothaitĩ iria makombithagia mbeca nĩguo gũthiĩ na mbere na ũrĩmi na ningĩ gwĩkũria. Thauri wa Mbogo agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Arũgamĩrĩri a Thothaitĩ cia kahũa kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩmakomithĩtie minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩmendekithia magwatha arĩmi marĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe metekwetũkĩra Thothaitĩ. Na ikiwa kahawa ndio hivyo itaenda, wacha ikose kuuzwa. Wacha ikose nini? Hamwe na uguo makiuga Thothaitĩ nicio ibatie kuramata kĩgĩna kĩa arĩmi handũ ha kũrĩhwo na njĩra ya thimũ, kuona arũgamĩrĩri a Thothaitĩ nĩo moĩ mathĩna marĩa arĩmi mageragĩra. No rĩu DSS yaingĩra rĩ, atĩ nĩ mũrĩmi araingĩria rĩ, amwe na matiũĩ kũrora thimũ, manengeraga ciana ciao imarorere thĩinĩ wa thimũ. Koguo mũrĩmi ũcio nĩ akũrigwo kinyo na conversion rate rĩ ĩkagwo atĩ. DSS yaugire atĩ nĩtũraingata katero, tũkĩrora katero tũraingata, andũ akũingata katero kũragire katero ngĩrene kũroka turoka dinosaur ya komeria ke andũ aya maturete macenjetie ndora citũ na beira mekwenda turauga ehe ihinda nĩ rĩakinya mũico. No ũhoro wa kũrĩha mũrĩmi tũbeca tũnini ndangĩhota gũcokanĩrĩria, ũhoro ũcio nĩguo tũraregana naguo na tũtigwĩtĩkĩra industry ĩno itũ ithukio nĩ andũ maikarĩte Nairobi matoĩ kĩhũa kĩhandagwo atĩa. Arũgamĩrĩri aya arĩa maumĩte Thothaitĩ 26 cia kahũa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makĩhĩta kwaga kũnengerana maũndũ makonainie na mũrĩmi kũrĩ thirikari. O rĩu tũngĩgera njĩra ĩno ndĩrona arĩmi aitũ nĩ gũthĩna magũthĩna, tondũ kũrĩa matengagĩra makaheo mbeca SACCOs icio nĩ gũthira cigũthira, na rĩu ona ciathira mũrĩmi nĩ athira, na tondũ tũtiremetwo nĩ kũrutithania wĩra na SACCOs icio, tondũ nĩcio itũtũragia thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Kire information ona ĩmwe ĩtũkũneana na tũtiraria ũguo twĩrima, tũtiraria twĩna guoya, tũranĩra kokanda gwa atĩrĩrĩ Thothaitĩ 27 na niĩ ndĩ wa iria-inĩ na niĩ ndineana. Oho makiuga marekwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa kungumio na kũhũthĩka na njĩra ingĩ nĩ thirikari. Koguo no mekĩre namba ĩtarĩ ho na mbeca citũ ici tũtũigwe bilioni 20 nĩ ciatwarwo akaunti. Kana ona thirikari no yoe, thirikari ĩno itũ nĩ haru, no yoe mbeca icio ĩkarĩhe borithi nacio. Ũguo nĩ ũma ya kwana happen ũguo 1998 I think, na mbeca cia arĩmi ikĩũra tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mbeca citũ cicokanĩrĩrio kondo-inĩ handũ igacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciorĩra na thirikari ĩrĩho. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu.
Ateng'eri aria maikangitie tumatuko na marikitie guthie ritaya ni morite thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumahe mweke wa gutungata thiini wa iturwa citiganite cia mathako na nigetha gutigirira Nyandarua ni yokira na yatamburwo na njira nene kimathako. Ateng'eri aya maranirie na coaches Patrice Simbili na uria urikitie kuhaririria riboti ino. Ihinda-ini riri muthako wa mahenya uthiite na mbere kuiyukio na njira nene thiini wa bururi na thiini wa thi. Ningitana kanya ga kwaraniria na uria wari muteng'eri wi ngumo na wari gatu John Ngugi na miari itu ihana to ambere ritwa riakwa njitagwo John Ngugi ni nie ndari mucindi wa mbere wa mbio cia cross country iria ndacindire maita 5 na ngicoka ngicinda Olympic 1988 na muno na tukona ona ithuĩ tũngĩcoka macinani no tũhote gũteithia ciana iria ina talent ya gũteng'era. Nĩ kwĩna gĩkeno thikũ ici tondũ thikũ ici nĩ maraheo zawadi no hĩndĩ itũ tũtiaheagwo zawadi to mũthĩ. Nũraririkana President Kibaki nĩwe wanjĩrĩirie kũheana zawadi na twĩna gĩkeno thaa ici ona arĩa mararĩ Olympic nĩtũronire President Ruto akĩmahe zawadi njega kama ũrĩa wacindĩte Olympic akĩmahe zawadi njega na ũrĩa wabunja rekondi akaheo nyũmba na akaheo milioni ta 5. No tũtarĩrie amwe ya andũ arĩa macindĩte ngũrũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩna andũ aingĩ mũno macindĩte ta Kamau Wanjirũ ngũrũ nĩ acindĩte Olympic na nĩ njindĩte Olympic. Julius Kariuki no agũkũ nĩ acindĩte Olympic. Twĩna silver nyingĩ mũno ta Eric Wainaine na angĩ mũno aingĩ ona itangĩhota gũtanja aingĩ mũno. Ngiuga nĩ kwega mũno thikũ ici ateng'eri mangĩrutĩra na mateng'ere tondũ kwĩna iheo nyingĩ iraheana na mũndũ nĩ egwĩteithia ta ithuĩ nĩ ta tũteithagio tũrĩaga gũteng'era tiga nĩ gũteng'era tũtingĩrĩa. No inyuĩ ihinda rĩrĩ mũngĩra atĩa thirikari ateng'eri a tene? Niĩ ngĩra thirikari ĩgerie kũrora arĩa tũkoretwo twĩnao mahenya-inĩ. Nĩnjũĩ tũrarĩ na mũndũ ũrarĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo John Gibson na munene wa bũrũri ũrĩa ũyũ wĩho nĩ atwĩrĩte tũthi tũkamuone rĩrĩa arĩ debut no tũtiahotire gũthi kũmuona na John Gibson thaa ici ndarĩ ho. Koguo Kenya kanyamũ karĩa angĩaheirwo hihi no kaheirwo ciana ciake. Nĩkĩo tũrauga arĩa meho thaa ici no tuge maroyo na president ũrĩa wĩho nĩ ararora athaki na no tuge arore athaki arĩa akũrũ athiĩ na mbere kũmarora na arore arĩa athaki arĩa akũrũ ta ithuĩ nĩgetha tũkĩririkane nĩ twateng'ereire thĩ itũ na tũkorwo twĩna gĩkeno tukiuge kweli I'm proud of my country tondũ gũcindĩra kuoya bendera maita 6 ti ũndũ mũhũthũ. Na tukimurika maumirira ma ligi ya gwetha kirabu njorua thiini wa thi niyo Club World Cup, kirabu kia Manchester City kirambĩrĩirie na kũgũrũ kwa ũrĩo thutha wa kũhatĩrĩria kirabu kia Wydad AC na bao 2-0 ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Bao cia Manchester City ciraikirio neti-inĩ nĩ athaki Phil Foden na Jeremy Doku, gũkũ mũthaki Rico Lewis akĩonio kadi ndune. Na muthia beki wa umotho wa kirabu kia Arsenal Miles Lewis Skelly nĩ etĩkĩrĩte kwandĩkithia kandarathi ya ihinda iraya na kirabu gĩkĩ kia Arsenal. Lewis Skelly wa mĩaka 18 araumĩrire kĩmera kĩhetũku na kuoya ithenya thĩinĩ wa athaki 11 ega thĩinĩ wa kirabu gĩkĩ kia Arsenal na kwĩhokwo nĩ kocha Mikel Arteta na kumana na kuonania ucamba na uhoti munene rĩu nĩ etĩkĩrĩte kwĩhotha kirabu-inĩ gĩkĩ kwa ihinda iraya. Muthaki ũngĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwandĩkithia kandarathi ya ihinda iraya kirabu-inĩ gĩkĩ nĩ Ethan Wanyeri o wa mĩaka 18. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩtuva wa mathako na Noro FM. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini?
Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Mũndũ wothe rĩu ũgũkaga Nairobi town nĩ abangĩte na maũndũ make magakinyanĩra. Mũndũ umire 6:30 ndarĩ handũ ekuonana na traffic rĩu town ebangĩte etereire kũingĩra mawobici. Ũrĩa ũngĩ nake ũrauma rĩu thaa ici mũreke twambe tũmũmenyithie ũrĩa gũgũkorwo gũikarĩte kana ũrĩa gũikarĩte barabara-inĩ citũ. Hagari ya traffic. Aya, hagĩkorwo wĩ barabara-inĩ ya Kiambu Road mũthikĩrĩria jamu yambĩrĩrio harĩa hetagwo DCI kũingĩra harĩa Pangani nĩ kũrĩ na ngari nyingĩ gũthiĩ ũguo kuma Pangani all the way nginya Global Roundabout ngari irathiĩ ciĩ nyingĩ mũno. Ũguo ũngĩenda gũkorwo ũrathiĩ na Upper Hill hũthĩra either Forest Road kana hũthĩre njĩra ingĩ. Ũngĩenda kũingĩra Tom Mboya Street handũ ha kũgera thĩ gerera igũrũ kũu ti kũru mũno. We nawe wĩ mwena wa Thika Road kuma harĩa hegwĩtwo Allsops niho jamu enyitĩire ĩgoke kanyitana na mũikari wa kũrĩa Kiambu Road. Na kũrĩa gũgwĩtwo Waiyaki kuma harĩa hegwĩtwo West harĩa Church Road kũharũka ũguo ngari nĩ iroka mdogo kũrĩa andũ marahota kũingĩra Forest kũrĩa andũ marahota kũingĩra Expressway nĩ kũrĩa andũ maraumĩra harĩa hegwĩtwo Kitsuru manyite Waiyaki mokĩte ũguo gũkinya Museum Uhuru Highway nĩ roke thiĩte mdogo harĩa University Way ona kũrĩa Haile Selassie nĩ kũronekana ngari ciĩkuo no nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ wega. Kenyatta Avenue nakuo no kũrathiĩ ngari no irathiĩ kahora kũrĩa wakora matawa nĩ wega ũkarũgama na ũgakĩmenyerera hũthĩri rĩngĩ ya barabara. Jogoo Road nĩ kũrathiĩ wega kuma harĩa hegwĩtwo Jua Kali gũkoguo City Stadium gũka ũguo nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Muthurwa ngari ironekana irĩ nyingĩ. Ũguo mĩena ĩyo ya OTC Koinange ngari no iragĩthiĩ mdogo. Hagari ya traffic. Netha ĩmwe ĩhetũkĩtie ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday tũmĩtaga TBT na tũkĩmĩtaga TBT ũndũ ũrĩa wĩna bata no gũikara ũkĩmenyaga atĩ nĩ tũkũrũmbũĩtie nĩ amũrĩ mũthako wa Rembesha Maisha na wacokereirie na wĩra mũnene witũ nĩ wa gũgũthakarĩria mũtũrĩre wĩikare wega wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra mbeca. Tabarĩra ya gũthererũka kana tabarĩra ya gũthererũka nĩ kũrĩ na mbeca ciringi 10,000. Tabarĩra
ya kuhagaria kwina ciringi 1,000 na ciringi 500. Tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka onakuo kwina mbeca mĩcoa na mathainĩ ma hwainĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata no kũmenya atĩ no kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na mbeca maica nĩhĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki na nĩũkũhota gũkorwo wĩikaire wega. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja mũthikĩrĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ data privacy ndagĩka-inĩ icio ingĩ twĩna mawakiri merĩ, ũguo karibu sana. No mbere ndaya reke tũhiũke kũrĩa tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ tũigue maũndũ marĩa matũharĩrĩire. Tũgĩcokereria nĩ tũkũigua ũrĩa nyanake ciabangagwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika na gwamukire ni turari kiriko ati muthenya umuthe ni tuguthie na mbere na kurora itumi iria irehaga uhoro wigi heart attack, na haha niho kiriko giguthirira. Ni atiriri mundu hita ringi niki angihota kumenya kirehaga uhoro uyu, na hindi ria mundu wanywa nyitĩka hinahi ufatarite gwika atia. Dr. Martin Kuria ni aratutariria makiria. Nigwenda kuithia Wambui na ngithie muthikiria witu wa Inoro FM ndimukaribishe thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi ngwenda tuthi na mbere na ukondi gitu kiruta uhoro wa murimo wa heart attack, kana ni murimo wa gukorwo ukihinga na mukiha kana mikiha ya ngoro na igatuma ngoro ikaremwo ni gukorwo ikiruta wira wa kuhura thakame thiini wa mwiri. Na ni gukorwo murimo wa heart attack ni urakorwo ukiingiha muno, ni urakorwo ona ugicungiria igũ nyingi cia andu thiini wa bururi witu thiini wa thi yothe. Ni hakiri bata tumenye itumi kana maundu maria muno maratuma andu gie murimo uyu wa kuhingana kwa mikiha ya ngoro. Na maundu macio na githungu tumetaga risk factors, na ni maingi. Na wa mbere ni andu aria mena murimo aidha wa high blood pressure kana murimo wa cukari. Kwa mundu wothe wi murimo wa high blood pressure kana murimo wa cukari, ni hari bata gutigirira ni urahuthira dawa ciaku kana ni urageria gu control blood pressure yaku na cukari waku na njira yagiriire, ni gukorwo murimo aidha wi high blood pressure kana cukari mahinda maria wambata muno makiria no ucungirie guthukia mikiha ya ngoro na thutha ucio kurehe murimo wa heart attack. Gitumi gia keri ni kindu twitaga high blood cholesterol kana gukorwo wina maguta ma muthemba wa cholesterol iria njuru na igakorwo nyingi thiini wa thakame. Twaririe uhoro wa cholesterol thiini wa thakame gukorwo iguru muno, na muno makiri ni tuonaga thina uyu kuri andu aria mangikorwo mena uritu muingi, na nikio he bata tutigirire ati ni twa manage mundu wothe kugeria kuiga uritu witu wa mwiri wina njira iria yagiriire. Na undu ungitiriria muno thiini wa gitumi kiu ni gutigirira ati ni tura exercise niguo tuhote kweheria kana kuruta cholesterol iyo njuru thiini wa mwiri. Ningi undu ungi kumenyerera uhoro wa irio iria turaria niguo tutige muno kuria irio cina cukari muingi kana maguta maria twitaga saturated fats maingi niguo tutikongere cholesterol thiini wa thakame. Undu wa gatatu na ni gitumi kinene muno kirehaga murimo wa kuhingana kwa mikiha ya ngoro ni unyui wa thigara. Tugaga smoking kana unyui wa thigara nikio gitumi kinene muno kiria gitumaga andu magie murimo wa heart attack. Ni gukorwo uyu no mutugo mundu ekoraga thiini waguo. Hari bata mundu wothe utari wambia mutugo ucio wa kunyua thigara agerie kwimenyera niguo ndakana wambie, nake uria wambitie he bata agerie na njira ciothe korwo iga mutugo wa kunyua thigara. Ni gukorwo chemicals iria cikoragwo ci thiini wa ndogo cia yumaga gwi thigara ni cithiaga guthukia mikiha ya ngoro, na twathukia mikiha ya ngoro igacoka gucungiriria guthondeka indo tureta blood clot, na clot icio ri nicio cicokaga guthie kuhinga coronary arteries na kurehera mundu thina wa heart attack. Ginyagia hau no amenya maundu na ruo uguo ni turihotaga guthii na mbere tukiroraga uhoro wigi first aid nigetha ukamenya mundu wanyu agigia na kindu gigwitwo heart failure ona kana agia na thina hita ringi uroneka ni ati angihota gukorwo akihirigiriria. Ucio ni ugima mwega wa mwiri uria tugaga maita maingi ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. Ni njitagwo Wambui wa Mũturi. Ugima wa mwiri wimenye, wituberie na wikare wega.
nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Ere igoro no igashina mungu Inoro ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi ndirakuria nigukorokera ni wadokera wathiomo ndoka gukwira atiriri mutumia ri ana computer computer ungika mahitia wage kudelete megutura hau nginya rira thigathira haya ni kweli na ni wakinyia miaka 75 atari a delete na kwire ni wamenya ni ndarikana uria wanjiki 1940 1932 ahikia ndari a delete twarire tutarite and they are very good incubators haya what you give them yes they multiply gukomereria and give you back ta nguku na matumbĩ haya tarekera mutumia kanyamukara twetaga a house akunengere home akomererie yes akunengere home niguo ugicoka wike mahitia ai umune orimu akomererie akunengere kwa ngoma kwa kwenyewe nginya igwage tote kuinuka wakiinuka ku kando inge maregeire kirabu ni tondu mena mbia ansa ni kwaga gwa kuinuka urainuka ku niguo leo nona tondu riwe kwendaga oke mwena waku ni tange mahuragira thimu ri akaja ati Mankush yes umenya ni ndina ciana ithatu na ndie na wira nguyuraga na ndimorage riu ukarigwo mundu uyu ri moro niguo ndi Nairobi kumuteithia naki na we tondu ndumuiri na ndimui wa muira kuhurire ri ario ine na waitura kanitha andu a wambare cia wa mathenetie nginya no nginake ri Mankush ndiroire namba yaku radio-ini hindi ahutia mundu ri no he maciringi igana ngurire ciana gia kuria riu ukarigwo atiriri andu aria othe mathikagiriria ndimaheaga igana gari ati ibothe ndikawatureire kui no ugitua mutumia waku mukomereria wa maundu maria agagucokeria umakenere very true tondu kaundu gothe wikaga ri ni kabego uhandaga ni horo wa ma na ni ugakagetha na magetha magakome maruru ukaria wiika niguo no magakome mega ukamakenera na wite arata nima tondu gutire muthuri ungienda gwitanira matunda maruru gwake no muthuri ni endaga gwita athuri angi nigetha mone onake neo njamba niguo ni ona nguga atiriri athuri ri tondu Ngai niwe wonire matire hotari yakimahe atumia o mundu ni amutumia wake gitio na menye ti mwana akoragwo nake ni mundu mugima ndronire gwakwa gwa therai ndeta nyina wa Karo na itha wa Karo maroimire sultani Hamudi yes maroka meciritie riu ati ni mburi anga niki ni ndia turathinjire njogo niguo na turakenanira muno yo uguo gicogo no ndenda ko mathiururukie maitho mone otheru uri wiku ni gutheru nima niguo thank you Adaro hau ri hau ne bio ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Inoro Inoro Joyce wa mama ndani ya Witstam Studio. Terore mwatiga kodera mahinda no tiga kora githaka ikwenda ukenotio otirio de mwero kiuga tiga no maria danero terore ora kienda na yenya mahinda ne pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kora rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda ikaende kaende sana oira di mama de wachera
beste yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry wa uji salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County Tokoneta wana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu Kodoragwa na nawone ateniende jui hore deremirie nderi ciothe tumagogo nitaki nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana maona cia maheni kwenio enetio maingĩ ũkinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tu ũiganĩre nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Ujiri ule wothi urenda no nyambe kuhe mukana ndukahe cia wendo haria nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Choroga wa Dodori Uraigua atia wewe kuria Kongo-inĩ Murang'a County etagwo Joyce wa mama rũmbo rwĩtagwo nainai ciaku na rwatũkinyĩria wega cihandĩte thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 18 ũkĩrĩ mwega ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ harĩ hothe ũngĩkorwo nĩ tũrakũnyita wega mũgambo ũcio wa Inooro FM ũragũkinyĩra wĩ Nairobi na icigĩrĩra ciaku 98.9 mena ya Nyĩrĩ no tunyitaga wĩkuo na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ nĩ tũgũcokeirie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday na tarĩki 19 mweri ũyũ wa gatandatũ mwaka wa 2025 ceceni hakuhĩ nawe na nĩngwendaga kwamba kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa tũharĩrĩrie irio citũ iria tukoragwo tukiruga na gwa kahinda riu ni tuikaine wega muno ona gutiri andu matoi uria ithuĩ tukoragwo tukiruga irio citũ tucirugaga no tucirugaga wega ati no bacĩrĩri turugaga ni tondu ni wega turi na tuhone no riu ndiũka nĩ ũmenyete ati no hote gukorwo ugithakaria irio ciaku na njĩra ĩrĩa njega ndiũka nĩ ũmenyete ati irio ciaku no ũcirie na wĩigue wega makĩria tamenya riu undu uria wina bata ni ati
andu aria othe makoragwo makiruga mĩciĩ-inĩ, hoteri-inĩ, kuria vibandaski tuthiaga, na we nĩ wendete kuria irio njega, irio bacĩrĩre wega, kana nĩ miji warugĩrwo wekĩrĩrwo mũcũthi nĩgetha ũhote gũkorwo kĩrĩa naguo cabaci nĩ wĩikaire wega. Na to ũguo tu, we nawe ũrĩaga kamande na nĩ ũrenda gakorwo either ke dry fry kana gakorwo gagĩkĩrwo gathubu, wĩ mũrũmbũiye wega na njĩra njega. Thikũ ici town he handũ tuthiaga harĩa na jamba cia Super Metro harĩa town, turiaga rucini hau, turiaga tene muno ta thaa igĩrĩ ũguo tukoragwo, nĩ hĩndĩ rĩu turekĩrwo irio citũ nĩgetha andũ mahote gũkorwo magĩthiĩ wĩra, na tondũ ranji ĩkinyaga andũ makainama makanyua maĩ rĩ, turiaga turokagĩra tene hau ha mũtumia ũcio. Rĩu rĩ gũgwĩtia either kana nĩ mboco ciaku kana nĩ miji ciaku kana nĩ kamande, icoke ciĩkĩrwo tunyeni harĩa, ucoke ũnengerwo cabaci ciaku mara moja, hatirĩ ũndũ tanganja mũthikĩrĩria. Mũtumia ũcio no mũririkanio mwĩre atĩrĩrĩ, nĩũĩ atĩ Roycom Choose Mix ithondeketwo na mũtukanio wa indo ta coriander, tangauthi, gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, mdalasini, turmeric, cumin na methi. Icio ciothe itumaga mũcũthi waku ũrĩa ũrarugĩra andũ ũkorwo wĩ mũcũthi mũmata, irio ikagĩa cama, na to ũguo itikahana wega. To ũguo tu, arĩa andũ angĩ tuthiaga nao kũrĩa kanyamũ getagwo gatumbukiza. Gatumbukiza kau nĩ nyama yothe ya mbũri ĩgaikio kũrĩa thaburia-inĩ, ĩgekĩrwo spinach, ĩgekĩrwo mboga, ĩgacoka ĩgekĩrwo waru. Turaugire mũtũngi ũcio woyaga wa maĩ ũgekĩra hau nĩgetha atĩ ũkorwo na gathubu kega kana ka gravy kega. Wĩna Roycom Choose Mix, maũndũ maku nĩ marakorwo marĩ mega. We nawe ũkĩrugaga kanyama ka dry fry kana karĩa ũrĩa ũraruga mboco, we ũraruga mboga, we ũraruga thamaki, Roycom Choose Mix ĩrakũrehera mũcũthi mumatu wega, na to ũguo tu, ladha kana mũcamo ũgakũgucĩrĩria wega. Neronekana rĩu na bei bacĩrĩre, gramu 7, gramu 70 na gramu 500 kuri wewe na family nene kana wewe na biashara. Ndugakorwo ati ni uraga mweke uyu wa gukorwo gikira irio cia Roycom Choose Mix, ruga tawe. Turaruga ta ithuĩ nĩ twendete gathubu muno, nĩ twendete kuruga irio icio twiragwo nĩ macakura, no gakirehe mucamo mwega thĩinĩ wa riko rĩaku kana harĩa ũtindaga. Tugaga Roycom Choose Mix brings out the chef in you. Pika kama wewe. Nĩ thaa 2 ĩtigetie ndagĩka 15. Kiuria kiria kirorio ni ndumiriri iria iratumirwo ni kuma kuria ofici ya governor 047 egwitwo Governor Sakaja. Araugire hatiri handu o matumire nyanake ithi gatharikire andu na miuthi na indo cia bara. Araugire hatiri handu o maririe miario yo. One thutha wa thikũ nini muno gukorwo maritie kuria Uasin Gishu, na makauga ni makamakora tauni, na makauga matigwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo. Turonire MC ũmwe akiuga governor wĩna hinya wa gũbanga anake manyitanĩra na maabitha a borithi. Ũndũ ũcio nĩ tuonire ũkĩhanĩka. Kiuria ni aya marabanga andũ githĩti ateti kũratuĩka nyanake icio ciraragia ikauga cio cirenda gũkorwo ikiona kĩrũma, ciraragia icio ikauga igũkorwo ikĩenda gũkorwo ikiona kĩndũ gĩa kũrĩa, na makoretwo magĩbangwo nĩ ateti. Maheagwo ciringi, kũrĩ maheagwo ciringi 1,000, kũrĩ andũ maheagwo ciringi 2,000, kũrĩ maheagwo mĩũthĩ, makaheo iboko, makaheo tũhiũ, makaheo indo ciothe cia bara nĩgetha magitĩre andũ. Ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio wekĩkire. Mwene ndukere ya kompyuta ĩronekana mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩ athiĩte hathara. Mũirĩtu ũrĩa wateng'eraga harĩa Tomboya harĩa hegwĩtwo Koinange Street nĩ atunyirwo thimũ yake. Mũthuri ũrĩa watembeaga harĩa Koinange Street nĩ arũndirwo na agĩtunywo indo iria arĩ nacio, thimũ na indo ingĩ arĩ nacio, agĩtarũrĩrwo nguo. Andũ acio gũtirĩ Nairobi marangagĩra. Andũ acio nĩ mĩitũ, andũ acio nĩ mĩkora, andũ acio nĩ kũthumbũra andũ, mathumbũraga andũ arĩa marũrũnganaga kũringana na gatiba, nĩguo twĩragwo nĩ mawakiri. Gatiba itu nĩ twĩtĩkĩrĩtie andũ kũrũrũngana, gũtwara mateta mao, no ũthũkangia wa indo timwĩtĩkĩrie. Ĩndĩ nĩ kũrĩ na watho ũratwaragwo kũrĩa bunge atĩ mũndũ wothe kana andũ arĩa marĩrũnganaga nĩ marĩkoragwo hihi makĩrũgamĩrĩra ngarama na maũndũ mangĩ ta macio. Ndimenyaga harĩa mbirũ ĩyo yakinyire, nĩ gwethana na mawakiri nĩgetha matwĩre harĩa maũndũ macio makinyire. No ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha-rĩ nĩ kuona aciari marerire ciana ciao maikarĩte rĩu mĩciĩ metereire ciana ciao either ciũke imarore, either ciana ciao ciũke kana ciĩteithie. O muthenya mararoka mathibitarĩ, o muthenya mararoka mamocarĩ-inĩ, o muthenya mararoka ceceni-inĩ cia borithi gũthiĩ kwaria, gũthiĩ kũrora ciana ciao iria ihũrĩtwo nĩ maabitha a borithi, iria inyarirĩtwo, iria ikomete thibitarĩ-inĩ,
kae ona andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa borithi wa bũrũri na andũ arĩa angĩ kamataraiguĩra aciari acio tha. Ithe wa Ojwang aratũraga gũkũ nyũmba-inĩ cia mohoro, ithe wa Boniface Kariuki nĩ tũramuonire nake, na aciari angĩ matahotete gũkorwo makĩyumĩria. Hihi kaĩ andũ acio mataraiguĩra aciari acio tha, kana nĩ ithuĩ twĩna problem, kana karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Nĩ wega mũiguĩre aciari acio tha, nĩ marerete na rĩu metereire ciana ciao imateithie, no ti kũrokaga mathibitarĩ, ti kũrokaga mocarĩ, ti kũrokaga police station o mũthenya. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno na andũ nĩ mekwenda merute na ti ndutu. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Hihi wihokeirwo andũ utwarage, hihi wihokeire andũ arĩa wendete, no cio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku, no cio ũgũtwaraga wĩra-inĩ rũcinĩ kana gũkũgĩra hwainĩ, no gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũgĩthiĩ gũcera, no gũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya. Ta thikĩrĩria, rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra nene thũrime na njihokeku yokui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Onawe kuona ũcamba Wigo, let's go. Na tũgũkwenda gũkũririkania atĩ ũguo nĩguo maũndũ maikaraga ũngĩenda gũkorwo kĩinũka wega. Na ningĩ rĩu to ũguo tu, kũrĩa kwa mũthako wa Rembesha maũndũ nĩ marũmbũĩtio wega. Mũthako wa Rembesha nĩ ũcokanĩrĩirie andũ aingĩ ũkamathakarĩria mũtũrĩre, na to ũguo tu, mũtũrĩre ũkagĩra makĩria. Rĩu wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari thĩinĩ wa tabarĩra citũ, ũrabatara o gwĩka kaũndũ kanini. Hihinya namba ya *272*1#. warĩkia kũhihinya mũthikĩrĩria nĩ ũraheo mweke wa gũkorwo wĩikarĩte wega. Na nĩkĩo tũgũkũririkania oro rĩngĩ mũthikĩrĩria, oya thimũ yaku hihinya *272*1# uhote gũkorwo ũgĩikara wega, na hatirĩ rũtanganja nĩ kũgũra voucher, na wagũra voucher maũndũ maku magakorwo maikaire wega. Rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka kenda tu, na tũiguaga tũkĩrwo atĩ kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria kĩhoto kĩa andũ arĩa manyamarĩtio nĩ maabitha a borithi gĩkorwo gĩgĩkinyanĩrio. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria kĩhoto kĩrĩa kĩ magoti-inĩ kana gwa cibũ kana kũrĩa kũngĩ gĩkorwo gĩgĩkinyanĩrio. Na nĩtũiguaga tũkĩrwo atĩ mnyonge hana haki, na nĩtũiguaga tũkĩrwo atĩ cira wa mbũri ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthio nĩ hiti, kana ũthio nĩ ngarĩ, kana ũthio nĩ mũrũthi. No nginya cira wa mbũri ũthio nĩ mbũri, naguo ũcio ũngĩ ũthio nĩ andũ acio angĩ. No rĩrĩ, kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirio hĩndĩ gĩkonekana, nĩmwahinyĩrĩirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake, cirotuagwo ũrĩa mũkwenda, mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩ mega kana thiĩ mwĩkagĩra hitho-inĩ, marĩ mega kana memoru, mũndũ nĩeterere mũcara. Horo wa mano wa gethino, tondũ hinya wa thĩ nĩ ndia, no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega, cirotuagwo na kĩhoto. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga
maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara Igaiteka theta ya nyamo waitana kametari pia eterera ituero ria Ngai nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara Murera Ngai teve na kuiganira na kiria he ucio niguo tongoria mwega na wa gutura riria ndethe nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara nimwahinyereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake Irotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara kuma kuria Marume kaunti-ini ya Murang'a etagwo Henry Wawero wa Karanja ruboro etagwo ni kuri Ngai wonaga reke twambe tuingire kuria jikoni na ndakwira ithuĩ handu turokaga haria audio ni handu turokaga he mutumia uturugagira hau rucini wona twaroka hau ni tuikaraga wega haya reke ngurikanie ciegie ihinda riri ria andu makoragwo makiruga andu othe makoragwo moe ni moe kuruga o mundu hari kindu kiria oe kuruga he mundu kwiraga ni ndiendaga maundu maingi ni njui kuruga ngima hari ungi kwiraga ni njui kuruga nyama hari ungi kwiraga ni we kuruga nyeni hari ungi kwiraga ni we kuruga gitoero bas riu tathikiriria Roycom Choose Mix ni no toya kugerera mucamo tu niratuma mucuthi ukorwo unyitite wega igakorwo na munungo mwega na toguo tu mucamo wa kuguciriria kuma haria riko-ini nginya haria metha-ini Roycom Choose Mix ithondeketwo na mutukanio wa indo cia kimerera ta coriander tagauthi gitunguru kana gimatu mgitaga gitunguru gia thumu kana kitunguu saumu mdalasini turmeric cumin na methe ndio kaniro warehero irio ukarigwo rangio ni uriko ti girini ti brown ti nako cikarite oro uguo no wende indo ciaku kana irio ciaku ikorwo na rangi wa kuguciriria mucamo no wende ukorwo wi mwega mucuthi no wende unyite wega tareke twari horo wigie Roycom Choose Mix ire thondeketwo na mutukanio wa indo icio ndakwira ici ciothe turakwira itukanitio ciothe na Royco igakurehera cie muhuko-ini umwe ugaikara wega ukiruga nyama ukiruga bosho ukiruga gatheri dry fry kana kena thufu ukiruga gathamaki ungenda kuruga terere ungenda kuruga managu ungenda kuruga thageti ungenda kuruga okirongenda kuruga we murobuye na Roycom Choose Mix turauga atiriri turaruga ta ithwe
tunapika kama wewe. Ruga ore wendete gukorwo kiruga, o hare wendete gukorwo kirugira mucamo mwega, mucuthi onyitite wega, gramu 7, gramu 70 na gramu 500 kuma kuria kwa Roycom Choose Mix. Turauga atiriri mutungi ucio waku woyaga wa mai, weke okoro ni mutungi kana thufu ucio andu makaigwa wega. Ni kanyamu karia twitaga gatumbukiza, ni kanyamu karia twitaga ni kuria miji taru miji ndoni cina goro muno ni ciringi 700. Haya kuma hau ni tuthiite wega kahora ugakorwo wikaire wega. Nikio turauga atiriri Roycom Choose Mix brings out the chef in you. Etha igire itigaritie ndagika oro igire tu gukone kwa Inoro FM tugukuririkania ati mahinda maya ni mega rucini rwa umuthi o hare ungikorwo ri wa ukiarahuka ukiumagara ugithie maundu-ini maku ma o muthenya. Reke tuturane hamwe nawe nitugukorwo tukiria ciegi data privacy. Na wiguite kuri na mikawa irathitangwo ihi wathire ku kihurwo mbica tuthiaga wathie raji uthite kuona muini fulani wahurwo mbica wekora Facebook page-ini ya kirabu fulani, rĩngĩ we muthuri wa kanitha, rĩngĩ we mundu hetwo gitio. Data privacy nĩ raiguite hindi thirikari raugite nere cũthagĩrĩria thimũ citũ ũrĩa gũkorwo kuhana, na wanaigua kwana corona macira ma Facebook na andũ arĩa angĩ nĩ maheanire data hindi ya gĩthurano na maũndũ mangĩ ta macio. Data privacy nĩ kĩ? Hindi ĩrĩa umaga gũkũ wĩra-inĩ ugathie nyumba fulani tuge kuria ta kuria Eco Towers, ukandika ritwa riaku Jeffrey Kuria, ukandika namba ciaku cia gibande, ukandika namba ciaku cia thimu, uikaragite ukona watumirwo SMS Jeff Kuria nerarugama ha Kasarani ni arenda gukuhoya na gitio muno ukamwikiria kura. Maundu macio ni kuga atia ni tugukorwo tukirora kindu gigwitwo data privacy. Tugukorwo twina wakiri Anthony na wakiri witagwo Miriam tukiaria ciegi data privacy. Na tondu mathaa ma mohoro ni makinyari ndureke tunyite ugeni muhia wa maina na timu itu ya mohoro maturera guikarite guku bururi-ini na nja wa bururi. Na tukuririkanie mbeca guku turio nacio *272*1# *272*1# uhote gukorwo ugikara wega na twina mbia tugukunegereria thaa 2 cia rucini. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini. Rucini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa Utugina Otana. Maya ni mohoro ma ithaa rĩrĩ ria thaa 2 na njĩra nguhĩ. Akenya matũra-inĩ nĩ morotete ateti a kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM nĩ ũndũ wa gũkorwo makiunĩra maitho ciĩko cia wagarari wa watho thirikari-inĩ. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire mĩario ya mũgathe William Ruto ya gũtetera ũiguithanio wake na Raila Odinga, akiuga ndwarĩ wa gũkiria mũng'ethanĩro no nĩ kũrehe bũrũri hamwe. Thirito ya atongoria acio erĩ harĩa mang'ethanagĩra ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 tigĩte mũng'ethanĩro rĩu ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na nginyagia mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. The broad-based government is neither a creation of Baba or myself, it is God sent. President William Ruto augĩte gĩtũmi gĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa ODM nĩ gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩa na ũrũmwe na oho ũhote gũkũra. Transformation of a nation is not an easy thing. It is difficult. It takes very difficult decisions.
to transform a nation. President aritie maya akionekana gutetera unyitaniri wake na kiama kia ODM indi kuri akenya aingĩ makiuga gĩtũmi kĩnene gĩa president kunyitana na kiama kia ODM yarĩ njĩra ya kunina ung'ethanĩri ũrĩa thirikari yake yatongagio nĩ atongoria a kiama kĩu harĩa thutha wa ngirimiti ĩyo macokire gũkira na makĩambia gũkũya rwĩmbo rũmwe na thirikari. Eciragia agucia Raila thirikari nĩ kiama kia opposition gĩgũthira na thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩkorektwo nĩ kila mũndũ tondũ Raila nĩwe wa korektaga thirikari ĩkĩhĩtia hanini ũguo akoragwo akĩra mũingĩ. Niĩ no njuge ũcio nĩ mũbango wa kũnina mũng'ethanĩro arakoretwo naguo na nĩ awinĩte by the way tondũ thaa ici mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo ti strong ta wa Raila Odinga. Akenya matarĩirie nĩ harĩ na bata wa gũkorwo na mwaho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ nĩguo kũhota kũruta thirikari mahĩtia rĩrĩa yathiĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ arĩa mamũnyitaga mbaru makĩambĩka kũng'ethanĩra na thirikari. Thaa ici thirikari ĩgĩka kaũndũ Rigathĩ wa Gachagua arakorwo amakorektĩte kumbe ona kũgucia Raila thirikari-inĩ bado twĩna mũndũ wa opposition na nĩ araruta wĩra mwega mũno tondũ nĩ arakorect negativity ya thirikari. Kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩkiuga gĩtirĩ thirikari-inĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo nganja nĩ ya Kenya kuona kuma gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti ya ũiguano na President William Ruto nĩmairwo mũgambo na magĩkira ki handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Barabara nene ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mwea Embu nginya Meru mũico rĩu nĩ hingũrĩtwo thutha wa kũhingwo mathaa maingĩ nĩ arũrũngani kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mĩrũrũngano ĩrambĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ira aikaria Kĩmbĩmbĩ magĩtetia gwĩkururia kwa mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa kairĩtu kagũire rũĩ rwa Nyamindi Ndukũ-inya thiru. Borithi macũngĩrĩirwo kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ hamwe na ngasi ya kũruta maithori nĩguo gũtitimũra mũingĩ matanacoka kũgĩa na mĩario ya ũiguithanio na macũngĩrĩro barabara ya hingũrwo torĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Andũ makĩmbĩmbĩ maruga atĩrĩrĩ barabara nĩ kũhingũrwo ihinda rĩtarĩ kũraihu ndaiva makinya twarutĩrwo mwana wa rũĩ nĩ tũkũhingũra bara gũtirĩ ndaiva atatũ Kĩrĩnyaga kĩgima marathi kũvoyo kiritigiste nginya kinya rĩrĩ oyo thana ici twathi kwa thirikari tũrĩa tuambia tũrute kũ Rĩikari itũra rĩrĩa Kĩmbĩmbĩ na matũra marĩa marigicĩirie nĩ marĩa marakorwo makĩvinga barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa inyanya magĩtetia thirikari nĩ hamwe na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa kwaga kũmatangĩkĩra thutha wa gũkorwo kwĩna mwana ngũire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi thĩinĩ wa ndurumo ya Gatitika kũrĩ mũthenya wa Jumamosi na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũtirĩ wakorwo ũkĩrutwo gũkũ waĩ makĩgĩa na nditimũrano nene mana mbũtũ ya borithi na kũrĩa obithaa ũmwe wa borithi arakorerwo akĩgurario. Ingine weka ingine kama boithire metia ingi mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 15 mokĩte thĩinĩ wa ndurumo ĩno ya Gatitika rũĩ-inĩ rwa Nyamindi marĩ na mũrata wake rĩrĩa akorirwo agĩtũngwo nĩ mũtino ũyũ gũkũ mũingĩ wa itũra rĩrĩ bamwe na ithe wake nĩwe Danson Njũe magĩtũra thĩinĩ wa rũĩ rwa Nyamindi magĩthiĩ na mbere na gwethana nake. Atũrĩte mokore makwa nĩ ũrĩa kiumia mwana uga nĩ ekumĩra marĩ na kamwanake nĩguo nĩ ka mĩaka 21 no niĩ ndikoyo na ndirĩ ndakona. Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ wĩtĩkĩrire gũkorwo ũkĩvingũra barabara ĩno ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kwĩrĩrwo atĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio gwetha mwĩrĩ wa kairĩtu kau. Kũnyitanĩte biũ tũkũvinga biũ tondũ thirikari ĩno no igirwe ndeto cia mĩrũrũngano no mwana ũcio atarutĩtwe rũĩ gũtĩ vĩndĩ tũkwevera barabara gũtirĩ vĩndĩ marĩ mabũthĩra mbeca cia disaster management wega tondũ vĩndĩ cionde ona mwĩrĩ ũngĩgwa rũĩ nĩ thuĩ twĩrutagĩra tũkamũruta kana tũkarĩva divers na mbeca citũ cia mũhuko. No tauga rĩngĩ mbeca tũrutaga irutithie wĩra aciĩra yumuma nayo nĩ yathira rĩu twamera nĩ mathii mongerere andũ a kuma Nairobi magĩthiĩ Embu rĩu mabũthĩre ndege tondũ mavingu barabara ciothe. Riboti ĩno Royal FM kuma barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera ciĩhanda thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mahane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Arimi kuma Kapseret county ya Uasin Gishu ni matetete kunyiha kwa miguro ya kahua. Ona thutha wa arimi acio kurirwo miguro ya kahua ne thirikari nene ya county iria maugite ne minini ikidigithanio na arimi aria marabatara. Arimi acio aria makoretwo makirima mbembe thirikari ni yambikite kambeni ya kumathingata mahembe ya urimi wa kahua. And I think that is the thing we are trying to solve today is inadequate seedlings. Hatuna miche ya kahawa ya kutosha, na tunashukuru ya kwamba leo hii serikali inajaribu ku solve for us that problem. Ngorono ya wonjoria. Arimi a mahiũ kuma duka moja mwena wa Susu wa kaunti ya Narok ni mathingatĩtwo kuhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Afitha wa ũrĩmi mwena ũcio Thomas Risa ugĩte kwĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu na mbegũ njega cia ũrĩmi, arĩithi acio nimekuona umithio wa wĩra wao. Wakuje kisasa wa include technology kwa wakulima, inatupea challenge ni ng'ombe hatuna ya mbegu, kwa sababu ukipata ng'ombe ya cross Friesian na Sahiwal nditafanya best Susu na duka moja, kwa sababu ni semi arid area. Sasa naimiza wakulima wakuwe na hiyo maarufu na kuchange hizo crossbreed na kila kitu itakuwa sawa. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria thoko-inĩ ya Evurori mbere ya Rugongo kaunti-inĩ ya Embu ni morĩtie thirikari kũgacĩrithia ikĩro cia thoko ĩyo rĩrĩa maugĩte wonjoria ũthiĩte na mbere gũtharara. Mwandĩki witũ Wilson Mugo ena riboti ĩno. Wonjoria no ũndũ ũmwe na ekari ma thoko nini ya Gĩthiĩ na ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa wandi Evurori gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbiriguru nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Embu gũkorwo ĩrĩ ya kũmatũmĩra kĩoro na nĩgetha kwarũvia rĩera rĩũvũri wa biacara. Arĩa makĩaria na metha ya Tigo ya Wimwaro FM marauga thoko ĩno ndĩrĩ cioro cia mũingĩ, na ũndũ ũyũ ũgĩcukuma engĩ gũkorwo maĩ ma gwĩtetheria ithakarĩ na nginyagia nderere cia barabara. Tie market tena kioro na nĩ kioro na gĩtie nginya investors arĩa makuma kũraca nĩ maremirwe gũka gũkombora nyomba kũ cia kũrutĩra wĩra nũndũ gũtĩna cioro, gũtĩna space ĩrĩa ngĩtumwa kioro. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ kĩhũthagĩra wa nongithie mũthenya gĩtie ndũngĩgũra kĩndũ, nduka ciothe ciĩkaraga imbinge nũndũ andũ matingĩkanda kũthiĩ kioro na kũkĩtha karĩ mũthenya. Rĩu marevoka atĩ thoko ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ya kũrũmbũa na ĩkorwo ĩrĩ ya gũtumĩrwa cioro cia mũingĩ na nĩgetha riri wa thoko ũyũ ũruti wa biacara rĩkorwo ĩrĩ gĩcoka. Gũthiĩ cioro nja nĩ kũretaga mĩrimũ ĩnĩ ya kũvarwa na ĩkarete mĩrimũ mĩingĩ wanerĩa kũrĩ andũ. Koguo cioro nĩ kĩndũ kĩna bata mũno nĩ ũndũ mĩrimũ ya korera yũkanagia na kũthiĩ na andũ makĩthiĩ cioro na kũu ithakarĩ. Koguo tũngĩvoya ũhoro ũcio ũthondekwe na njĩra yagĩrĩire. Mbĩtagwa Wilson Mugo. Na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ino nĩ ceceni ya ũtugi notana Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ iciti mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu Inoro. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ hetũkĩtie ndagĩka 12 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na ũmũthĩ o tũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ data privacy na mawakiri marĩa tũgũkorwo twĩ namo rũcinĩ. Ũguo karibu sana, na tũgĩthiaga na mbere na kwaria ciĩgiĩ data privacy kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrona maragĩthiĩ na mbere. Nĩ ngũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ bara ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana bara gatagatĩ ka Israel na Iran,
kurerikana nĩ raturehera mathĩna ithuĩ tũrĩ ta bũrũri tondũ nĩ twendagia cai witũ kũu na arĩmi rĩu nĩ mambĩrĩirie kũigua ũritũ ũcio kana mambĩrĩirie gũkorwo makĩigua ũritũ wa mbara ĩyo ona thengia gũkorwo ĩrĩ mairo na mairo kũraihu na gũkũ Kenya nĩ twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩigua mathĩna macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga Senate oro ũndũ ũmwe na mbunge nĩ makoretwo matekũiguithanĩria igũrũ rĩgiĩ mũgaĩre wa mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinyĩra ma-counties kuma ciringi bilioni 300 me kĩndũ nginya ciringi bilioni 415 nĩ mongerere ciringi bilioni 27 thutha wa speaker wa gĩikaro kĩa mbunge gũkorwo orĩtie nyũmba icio cierĩ cikare thĩ na ciguithanĩrie ũrĩa mbeca icio igũkorwo ikĩgayanio. Rĩu nĩ maikarĩte thĩ na magakorwo makĩiguithania. Ngwĩraga hingo ciothe ambunge na ma-senators na ma-governors na ateti othe arĩa marĩ kuma ofici ya rũgongo nginya ya mũico hĩndĩ marenda gũkorwo hĩndĩ maũndũ maramahutia nĩ maikaraga thĩ na makaranĩria. No hĩndĩ marahutia andũ arĩa angĩ gũtirĩ mũndũ wonaga ena bidii kana ena kĩo kĩu. Nĩkĩo njikaraga ngĩkwĩraga ithuĩ tũnyitane, ithuĩ twendane, ithuĩ tũgitanĩre nĩ tondũ ithuĩ no ithuĩ hinya wa bũrũri ũyũ. Nĩkĩo wĩiguaga gũkĩrĩkana gatiba yugaga power belongs to people, kana hinya wothe wĩhokeirwo mũingĩ wa bũrũri. Na twerirwo nĩ mwarimũ ũngĩ atĩ nĩ mandatory. Thaa 2:14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na tukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Nĩ thaa 2:15 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndathiĩ kũrĩa kwa Wigo nĩgetha tũrĩcoka tũnyitanĩre na ageni aitũ. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete? No ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? No ũcio wĩhokete gũgũkuĩra indo ciaku? No ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku yokui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Nawe ukoretwo ũkĩigua ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ maritũhĩte na nĩmo maũndũ nĩ maritũhĩte. Waikia guoko mũhuko nĩ ũrakora kana wĩna mũhuko kĩndũ, wĩ kĩndũ mũhuko. Waikia guoko waleti-inĩ wĩ kĩndũ, warora bengi yaku urona hatirĩ kĩndũ gĩtigaru. No rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ wacokereirie nĩguo gũthakarĩria mũtũrĩre makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca barivari. Thabarĩ-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Hihinya *272*1# na tukwĩraga nĩ free
of charge nduri kindu urihaga muthikiriria nduri undu ukoragwo ugika no kuingira gwa *272*1# ukahota gukorwo wikarite wega rucini rwega rwa umuthi na were ungienda guikiria ungienda guthie gucera ni wiguite ciegie View Travel tumitaga your next adventure negwetereire self drive packages, beach holidays, safari adventures. Ici ciothe uguthie kuma na ciringi kana kuma ciringi 1,900 nginya ciringi 26,200 ni kuhota gukorwo ugikenerera guthie World Game Drives tari mweri wa kanana ni kuri na kana kindu gitagwo World Beast Migration kuma kuria Serengeti nginya bururi wa Kenya kuria Masai Mara. Ungikenda guthie ndukioe namba ici 0703 254 Jeff gutwara una ne thiete ku maita maingi maito wanyu ni ari athie shushu wanyu ni ari athie ndukimutware oya namba icio muthikiriria uhote gukorwo ugithie kou no tware muciari waku onake aigue kaundu kega onake athie aikirie beũ njĩthĩ ni makorwo makiuma na kaundu kao meigeire megetaga vacation ona muciari waku no ende guthie vacation aigue wega uri onawe wiguaga uthiete kuhuruka ati ni guikiria uraikiria nigetha ri gukorora ma ideas ugicoka Nairobi ugicoka hari rutaga wira ukorwo wina ma ideas ona muciari no ende gukorwo na ma idea ndumutware na View Travel Kagemi Kawangware Rirota Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Donyo Dagoretti Kwanyama Odhero Keno na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Shesheni hakuena Thaburi 150 muhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitetwo geni ni Vika Maiko Githinji guko tukagoca kinya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitetwo geni ni Vika Maiko Githinji ni ugekinyia tugoce twi hamwe. Tofoka ritara rithekaga ririko murumo ugenda rimihere yoro na ndiendire kiguta na ndiendete gukomba na ndiendete kuhoya nikio ndutaga wira wakwa na kio wira ni wira wira ni wira no kugeria mani no kugeria mani wira ni wira wira ni wira Mugunda murimi niwe uifuthi wamecore watindako ndatindako iringi aragania mbirigite gaira thima wira wa moko makwa ndaumagara ndigacokia utheri kiria ndahutia gigatherema mihaka yakwa yothe nayo wararamie niendire kiguta na ndiendete gukomba na ndiendete kuhoya nikio ndutaga wira wakwa na kio wira ni wira wira ni wira no kugeria mani no kugeria mani wira ni wira wira ni wira o mundu aroke haria arokaga no ndugukienda ati kio giaku kiria urekirira
gikorwo gikiurira nikio ndenda gukuririkania ati o muthenya tukagera nigetha tugethere family citu gia kuria mawira maitu biashara citu migunda itu nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria meririria ma ngoro citu gukinyaniria iroto citu ona matanya maria tukoragwo twina mo na tugithiaga na mbere na maundu maya ri ni tukoragwo kana tucemanagia na maundu maingi we ukoragwo wina muoroto wa kuhotana no ni tucemanagia na maundu maria matuhingaga tariu kwa muhiano mwaki kiguo kurwara na maundu mangĩ ta macio ikahutia family citu mawira maitu biashara citu miaki na kiguo no iguthe hihi ihutie ngari yaku biashara yaku mugunda waku no thie hathara nene muno riu ndukamake ni tondu Equity ni kuruboetie Equity ni rakuhe motor insurance kuri ngari yaku Equity ni rakuhe agriculture insurance kuri mugunda waku Equity ni rakuhe biashara yaku ikarugamirira ona wewe mundu kiumbe niyo twitaga personal accident cover kuri we na aruti aku wira thiini wa biashara cover ya biashara yaku miaki na mitino yengi muthikiriria ya mucii kana biashara ni roboetio na njira njega no kaheo mweke wa gukorwo ukiriha kahora tugaga bank assurance ni ya Equity na ne hitukie wega ne rugamiriro ni Insurance Regulatory Authority ni kuhota gukorwo kiruta wira mwega oguo na nikio twakuririkania oro ringi tugitwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya uririkane umuthi ni muthenya wa Thursday kaingi na kaingi turoraga maundu megie uria bururi wikarite na mabokiri magikinya ni gukorwo gigikwira uria tugwika rucine rwa umuthi tukiaria ici ciegie andu gukorwo kana hihi bicane wahurirwo kana information yaku kana ndumiriri ra waheanire ni cokaga ukamioya handu hangi ukarigwo ai kagwathire atia uguo ri ni hega uikare ukimenyaga uguo na umuthi ni tugukorwo tukiaria icio na tondu ni njui mashabiki ma hagaria ni maingi maria mendete nyimbo cia tene hari no mwgwethete harwa mundu witagwo uyu ni King'ori witaga King'ori Yombayo kaewe kiriatia wege shagi gia gwito Yenderia twathiete gucera nawe gwito Kenjiji Twakoma wakeririo tukukehitha na nduge kwa heri Twakoma wakeririo tukukehitha na nduge kwa heri Ithe wathire gwika uru kuya indo cia Karonde Mirangeti yothe na rengio na nguo na kinanda Na iratu na macuka mothe Karonde ndaturagia kindu Na iratu na macuka mothe Karonde ndaturagia kindu Meni magioka gwito na thigari ciake na thimbo Makehora murango fungua rogweti Tondo moririe andu makirwo Kiomboyo ni turari nake Tondo moririe andu makirwo Kiomboyo ni turari nake Yenyitwo ni mahĩtia maku Kiomboyo ngũtuĩte mũrata Nangĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona Nawe ũtũũraga wĩhithĩte Kiomboyo nĩ ndagĩkũnyita Nawe ũtũũraga wĩhithĩte Kiomboyo nĩ ndagĩkũnyita Karonde atidaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite Oburo Moresi na Meja makoiga matirĩ makuona Karonde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna
naronde akainoka na keha nĩ heho na ruo na thĩna gĩthweri gĩaku nĩ ndanina kĩomboyo ndũkagerie kũra magũthũka uwe biringi mwĩtio ruti mwende nĩ andũ gwĩtuĩte mũgetha kũhande kĩomboyo ndiraigua gwĩtuĩte mũgetha kũhande kĩomboyo ndiraigua ndingĩigua we kĩomboyo we nimekushika sitakuacha mpaka pole ora jaribu nitakupiga mawe wewe Hello Boniface. Ikihanda wega thaa 2:28 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe mũthĩ ndageria gwethana na wokiri ũrĩa twĩ nake tumenye ciĩgiĩ data privacy tumenye ũrĩa mũndũ agĩkĩgitĩra ũrĩa mũndũ agĩkĩrora maũndũ make na nĩwe ndĩrageria gwetha mũthuri ũyũ gwĩtwo Anthony thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Nitha 2:30 muthikiriria reke tobe tucoke kuria kwa Equity Bank tumenye uria maundu maikaire na ndakumenyithia kana ndamba gugutwara ikinya gwa ikinya. Equity Bank nitumenyaga maundu rimwe ne mathiaga makarituha mundu akaga besha cia kuriha insurance premium ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no wĩna Equity Insurance Premium Financing we mũrũbũye na njĩra njega wamukagira cover ya ngari mũgũnda biashara yaku na personal accident cover na ukarihaga kahora nginya mĩeri 10 ndũrabatara gũkorwo wĩna logbook, title deed kana collateral o ĩngĩ o yothe kana security. Gũkũ kwa Equity tutigagĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ marũmbũiye. Cerera Equity branch mũthenya wa ũmũthĩ wamũkire insurance premium financing kũrĩ insurance yaku mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra. Nĩ marũgamĩrĩirwo wega kana bank assurance nĩ mahĩtũkĩtio nĩ Insurance Regulatory Authority, maũndũ makorwo marĩ mega. Nĩ thaa 2:30 reke tũnyitanĩre na wakiri Anthony. Wakiri Jeff, ndina ũru kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Good morning. Good morning. Ndina ũru gwakĩrwo atĩa?
gutire na uru kuria ndi ehe na ngukihoko nawe uri ona thayo na muthikiriria ona ke haria ari Kenya andu ya ruma na nginyagia nja ya bururi ngwihoka mari ona thayo na no marathithie na mbere na gwaka bururi riu gitumi kia ngwite ri niguo ni horo wigie data privacy niguo nituonaga mawatho maingi muno mahitukagio niguo no tungicoka na thutha hindi ya githurano ni kwari na ngucanio cia kirikuo niguo gugituika kambuni imwe ni oire data kana oire maundu matwigie ithuĩ ta Kenya niguo na igikihũthĩrwo niguo undu ungi wa keri ureheire andu githina niguo ni gutumagirwo SMS ni ndaingira handu building ndathie office ya mundu taru ndoka gwaku office niguo ndandika ritwa yes namba cia thimu yes na namba cia kibande niguo no na gutuika kana gwatuika ati kuri mikora ithiaga kou manyumba-ini macio kahakana ikaneo ibande gathie karutithia niguo hihi na njira nguhi muno nigetha maitu na mundu uri ungi anyite ri niguo tatwire data privacy ni kuga atia na watho urauga atia iguru rigie data privacy ngi muno just ni undu wa kiuria kiu yes tondu ni undu uthumburite andu aingi muno na ndina uiro ucio ona mundu akaigua ni kwahingũrirwo raini ni oire rũni ndũĩ rũni rũu yes no gekora nginya nĩ wĩkĩrĩtwo gwa CRB ũndũ wa mbere njuge nĩ tũrĩ na watho wĩtagwo Data Protection Act na nĩ kũrĩ na wabici ĩtagwo Office of the Data Protection Commissioner ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki na jukumu ya kũrora uhoro kana ya kurora information egie a Kenya kana andu aria mangikorwo me guku Kenya aria information yao irarogotwo ni kana information yao igikorwo ikirogotwo yes kana igikorwo ikihuthirwo uria gutagiriire okay kuguo njuge ni tuhetwo ugitiri mwega wa kiwatho na ni wega andu mamenye ungikorwo wina complaint oro yothe against mundu kana kambuni uria urahuthira kana uria uhuthirite information yaku uru no waririe commission iyo na ni kuhota guguteithia okay undu ucio ngwenda kuga ni atiriri kambuni oro yothe irarogota information ya andu especially personal information na sensitive nere na uigĩrĩrĩki munene muno wa kuhakikisha maundu maigana ona no ni ngugweta matatu maria ma bata makiria okay undu wa mbere ni agĩrĩirwo ni kwamba kuregister na commission ya Office of the Data Commissioner okay ingĩkorwo nĩ gĩkinyĩtie ikĩro iria ciho cia kambuni iria ciagĩrĩirwo ni kuregister okay na tũngĩkiona kamweke no tũke twaranĩrie ũhoro ũcio ucio ndio wakeri ni agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩte mĩtaratara kana mĩbango mĩkinyanĩru ya kuhakikisha atĩ information ĩrĩa maroya nĩ necessary na akorwo nĩ necessary information ĩyo nĩ yarogotwo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki na nĩ yagitĩrwo na yathaitĩrwo okay tondũ rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ nĩ wakĩneana namba yaku ya thimũ na gĩbandĩ gĩaku na marĩtwa maku na rĩngĩ ona ũgatiga original copy ya gĩbandĩ ndio andũ ũcio kanitha ciothe makahakikicaga ũndũ ũcio wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũrĩa wa bata makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrarogota information ya mũndũ ni wagĩrĩirwo ni kũmũmenyithio mwĩrĩ atĩrĩrĩ ndenda kuoya details ici ciaku yes nito na ngũcihũthĩra na njĩra ĩno na nĩ ndĩ na rũtha rwa kuga ndikwenda information yakwa ĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩno kana ndikwenda kuheana information yakwa kana njuge angĩkorwo muoya information yakwa nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ rĩ okay nigetha ngĩrĩu ĩkorwo ĩtagwo consent na gĩthũngũ
na no mwaka consent iyo nayo niri na irungo ithatu iria no mwaka cikorwo ciho. Kirungo kia mbere no nginya ngorwo ni ndiramenya information iyo yakwehoyo yake na ikuhuthirwo atia. Information kirungo gia keri no nginyagia kiuga ati consent ya no nginya gikorwo express. Uguo ni kuga atiriri ni mano uhote kuonania ni ndaugire yes ni ndekirie. Naguo undu ucio ungi wa mwisho ni ati consent yakwa no nginya ikorwo ti ya gũthing'ĩrĩrio. Rĩu ũngĩkĩrwo angĩkorwo nĩ ũkwenda ũkĩhũthĩra services ici no nginyagia uge yes. Rĩu ona magoti maitũ na ofisi ya commissioner nĩ ĩtuĩte matua na ĩkauga atĩ ĩyo consent ti nginyanĩru tondũ nĩ ya gũthing'ĩrĩrio. Kugo no nginyagia maũndũ macio makorwo nĩ mararũmĩrĩrwo na nĩ tuonete kambuni nyingĩ mũno ciĩkorete cikĩhũrwo fines na penalties nĩ tondũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ ma data protection. Tatiga ngũrie kĩũria wakiri ũtanathi na mbere. Nĩ tũkoragwo na andũ mena tũbiacara twao. Tarĩu niĩ ngakorwo nĩ ndĩ handũ nyendagĩria andũ tũcabaci. Mũndũ agagĩũka akandĩha na kũhĩtũkĩra thimũ. Na nĩ ngauga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ no customer wakwa rĩ, nĩ ndaruga cabaci njega kana ona nĩ ndandũra biacara yakwa ndambĩrĩria kũrugaga thambutha. Ndauga ĩhĩre kenyandĩkire kenjaria andũ arĩa matũmanagĩra SMS nyingĩ mablastire clients akwa. Ingĩtwarwo igoti-inĩ niĩ ndĩ ta Jeff rĩ, no nyone ũru nĩ tondũ wa gũikĩria andũ ka SMS kau kana watho ugĩte atĩ igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa maragĩ promote. Thank you mũno Jeff. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega makĩria. Nĩ atĩ angĩkorwo ndakũrĩha na M-Pesa ndakũrĩha kũhĩtũkĩra thimũ, hau nĩho wonera namba yakwa ya thimũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngũhe my personal data ĩyo nĩ namba ya thimũ rĩ nĩ ũndũ wa marĩhi na ti nĩgetha wĩkage marketing. Kuguo watho nĩ ugĩte nĩ tondũ wa no nginyagia mũndũ ũcio ũratũmĩra message akorwo nĩ aheanĩte consent ya kuga atĩrĩrĩ nĩ namba ĩno yakwa no kũnjĩra product na services iria wĩnacio. Kuguo rĩngĩ tara mũhũri wa biacara wĩra-inĩ ũcio rĩ no akorwo na fomu. Auga atĩrĩrĩ angĩkorwo no woka na no wende tũkũmenyithagie maũndũ marĩa twĩ namo rĩ ũkanengera customer ũcio nĩguo agakĩandĩka na agacaina akaheana consent ya kuga atĩ nĩ etĩkĩra ũmũtũmagĩre marketing messages kana ũmũmenyithagie cabaci iria arathondeka kana arathondeka. Kuguo watho nĩ ũgirĩtie kũhũthĩra information ya mũndũ for marketing purposes mũndũ ũcio ataheanĩte consent ya kuga nĩ ndetĩkĩra. Na rĩu nĩ hau mbere nĩ ngũgĩgũtarĩria irũngo iria no nginyagia ikorwo ciĩho nigetha consent ĩtuĩke nĩ nginyanĩru. Haya harĩ ũndũ ũngĩ nĩ Sunday. Ndauma haha ndatwara mũtumia for example ndamũtwara handũ hana nĩ ngundaga kamũcuba gakwa ciana nacio iria chips na icuhe haha tũranyuĩra rĩ kwĩna mũini ũgũkaga kũu ndauga reke ngakĩmuona ndahũrwo mbica ndekora njĩkĩrĩtwo kũrĩa mĩtandao-inĩ ya kĩjamii nĩguo kĩrabu kĩu kana mũkawa ũcio ũkĩgathĩrĩria ũrĩa andũ mokaga o Sunday kana Saturday nĩguo. Niĩ rĩu rĩ kanitha kũrĩa thomaga andũ nĩ moĩ ndĩ mũhonoku nĩguo Jeff, no nĩ ndahũrwo kabica nyitĩte kamũcuba karĩa nyendete mũno hau naho no ngothwo ngĩguthũka
kuria igoti-inĩ mara moja na compensate-wo nĩ ũndũ wa damage. Kiu nĩ kĩũria kĩngĩ kĩega mũno makĩria. Ehe. Na actually maũndũ ma data privacy ona gũtuĩka no ũthiĩ igoti-inĩ ũkĩhũthĩra gatiba. The first stop kana handũ ha mbere harĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩra nĩ office ya data commissioner. Na nĩ ũngĩkorwo wĩna complaint. Na munyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ complaint citonginyagia no logic nyagia online. Na no ũkĩarie na wakiri waku nĩgetha onake agũteithie ũgĩ package complaint yo ũkwenda kũneana kwa data protection commissioner. Okay. No rĩu woka mũndũ atĩ nĩ wahũrwo mbica na ndũkugĩte nĩ ũkwenda kũhũrwo mbica na ndũkugĩte nĩ wetĩkĩra. Ona ũngĩkorwo ndũrĩ wa kanitha-rĩ, mbica yaku ĩgĩtũmĩrwo gwĩka advertisement na marketing rĩ, ũtekũmenya na ũtaheanĩte consent rĩ, nĩ mahĩtia. Na ũngĩkorwo nĩwe wahũrwo gabica kau Jeff, no ũthiĩ ũtware complaint yaku. Na ona nĩtuonete ene irabu na ene mabiacara arĩa mahũrĩte mbica na magekĩra online makĩrwo marĩhe andũ acio. Nĩguo tondũ nĩ mahũthĩra mbica ciao andũ aya mataheanĩte rũtha. Mahĩtia. Na ũrĩa andũ a kĩrabu ũrĩa ingĩma advice nĩ gũkoragwo na njĩra ciĩkuo cia mũndũ angĩhota kũhũthĩra kwĩgitĩra. Na rĩu harĩa andũ makĩingĩra-rĩ, no na nĩ tũteithagia andũ acio marutaga wĩra ũcio ona irabu nĩgetha andũ makĩingĩra mũkamera gũkũ nĩ kũhũragwo mbica. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũhũrwo mbica-rĩ, tũgũkũhe wristband ya color green. Na andũ arĩa mekwenda matangĩkorwo mena thĩna wa kũhũrwo mbica megũikara mwena ũyũ wa kĩrabu. Na andũ arĩa matekwenda kũhũrwo mbica hihi makaheo kĩrĩa ya white kana ũkarangi fulani. Na makerwo maingĩra megũikara mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ ũngĩ. Alternatively andũ arĩa mbica iria mũgũkorwo mũkĩ-advertise-rĩ, mũkĩhũthĩra kũ-advertise igakorwo nĩ cia andũ specific arĩa metĩkĩrĩte na makauga ithuĩ tũtirĩ na thĩna. No ũkorwo ũkĩgera njĩra ta icio ũguo nĩgetha minimize exposure wĩta mwene biacara. Okay. Abonyitirire oro ũguo wakiri Anthony tũcokererie nĩguo nĩgetha tũmenye ũrĩa mũndũ angĩka nĩgetha data yake ĩkorwo protected. Perfect. Atina thĩna no ndio haha. Aya, twina wakiri Anthony tũraria horo wĩgiĩ maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo kĩmenya megiĩ privacy kana data privacy yaku ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩikara, na nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ tondũ tũrerirwo nĩ wakiri wĩtagwo JM Waiganjo tũtiũĩ kana tũtikoragwo nĩ tũĩ kĩhoto gitũ, nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ ĩyo. Thaa 2:45 Thione Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku, ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
ikihanda wega thaa 3 cia rucini borithi guku Nairobi kuga ni makaheana ugitiri hindi ya mirungano iria irararirio kiumia giukite. Barabara ya moya guthie Embu kuhingurwo thutha wa nditimurano ya muingi na borithi na mugathe President William Ruto gutetera thirito yake na Raila Odinga akiuga ni kurehe mararehe bururi hamwe. Macio na mangi maingi tuona cihanda wega thaa 3 rucini na muhia wa maina. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 12 reke nyambe njokererie ndathiĩ kũrĩa kwa Equity na nĩ tũkwĩrire atĩ ũrĩmi nĩguo ũkoragwo arĩ mũnyiginyigi harĩ bũrũri witũ wa Kenya na gũtuĩka nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa mangĩtũgũmĩra magathũkangia mĩmera magathũkangia mahiũ maitũ. Gitĩra magetha maku na agriculture kana agricultural insurance gũtigĩrĩra atĩ nĩ wethemana na hathara kana nĩ mbura nene kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũmĩte mũno kana nĩ maũndũ mangĩ ta macio. Wĩ mũrĩmi wa mbembe, mboco, wĩ mboga na matunda, waru, oro ũndũ ũmwe na mahiũ kana ũrĩithagia ngũkũ, Equity nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩkĩo rĩu tũngĩenda ũhote gũkorwo ũkĩigithia kana ũkĩigĩrĩra insurance ya Equity. Twakwĩra Equity Insurance Premium Financing no nyende ũkũrorera maũndũ me haha kana nĩ ngari kana nĩ mũgũnda waku kana nĩ biacara yaku o harĩa ũkoragwo ũgĩtinda mũthikĩrĩria rĩha premium yaku kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 10. Cerera rũhonge o ruothe rwa Equity branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wamũkĩre insurance premium financing ya ũrĩmi waku. Equity Bank Assurance nĩ koragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Insurance Regulatory Authority. Arĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 11 tuma na wokiri ũgwĩtwo Anthony. Tũgũkorwo tũkĩaria na wokiri ũngĩ. Reke twambe tũrĩkie na Anthony tũcoke tũrĩkie na wakiri ndagĩka 1. Wakiri. Yes. Rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ nĩguo ũikarĩte gwaku mũciĩ nĩguo wamũkĩra SMS nĩguo ya kuma kũrĩ mũteti wĩtagwo Jeff Kuria nĩguo agĩkwĩra ũkamũhe kura. Ũkĩririkana wega rĩ? Yes. Hatirĩ handũ mwarĩtie na Jeff Kuria ona ndũmũĩ. Nĩguo. Hau naho atĩa nĩgetha ndagĩka ici ithano tũgĩkorwo twĩna wakiri ũcio ũngĩ? Nĩ mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩega. Na hau mbere ũndũ ũcio ndũrarĩ mwĩkĩrĩre mũno. Yes. No rĩu kuma mwaka wa 2019 ona gũtuĩka ona mbere ĩyo marĩ o mahĩtia rĩ. Tondũ gatiba ya Kenya nĩ kĩheanĩte ũgitĩri wa information ya mũndũ. Yes. Kuma mwaka wa 2019 nĩguo watho ũyũ wa Data Protection Act wathondekirwo. Na ũngĩrora watho ũrĩa ũrauga ndeto ĩyo ya gũkorwo ũgĩtũmĩrwo message na tiwe waheanire namba nĩ mahĩtia manene mũno. Na nĩ tũrehoya data commissioner hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya rĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte akorwo akĩruta mwerekera nĩgetha kambuni iria cikoragwo ciĩna data ĩno ya andũ na cigakorwo nĩ iraheana data ĩno ya andũ cikorwo ũndũ ũcio wĩkĩrwo ũigĩrĩrĩki mũnene mũno nĩguo nĩgetha message ĩno ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo oro mũndũ ũrĩa ugĩte niĩ njĩtagwo wakiri Ng'ang'a na nĩ njĩtĩkĩrĩte ngatũmĩrwo message ya mũthemba ũyũ either nĩ ana siasa othe kana nĩ mwana siasa fulani.
tondu tiguo kwagĩrĩire gukorwo information kana data ya andu ikihũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire, rĩngĩ matekũmenya kana rĩngĩ ona mataheanĩte consent yao. Yes. Thank you. Nĩtũgũkũrekereria ũcoke mwena ũcio ũngĩ nĩgetha twarie na Miriam Kimani nake nĩguo nake nĩ hĩndĩ akorwo aingĩra mutaa nĩguo. Thank you mũno, no kĩgeithanie mwena ũcio. Thank you mũno, nĩtũkwaria nĩtũkuona kamweke kangĩ nĩgetha tũterete ciĩgiĩ data privacy. Nĩ ndereti njega mũno ĩyo nĩgetha tũnore mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ. Alright. Na ngĩendithĩrie athikĩrĩria othe mũthenya mwega. Thank you very much. Mahinda mega. Asante. Tuna wakiri Miriam wa Kimani, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Kwero atia? Nĩ kwega. We turarĩtie igĩrĩ, we wakinya ithatũ. Yasha turarĩtie 8:45. Siga gũthũkĩria sifa. Ndũgũthũkĩria rĩtwa. Turarĩtie. Asha gũtingĩthiĩ ũguo. Mũndũ ũrĩa ndĩrahete ũhoro mwarie nake rĩ, nĩarakũhĩngĩcira, nĩtũkũmũhũrĩra tũgĩthomerwo mohoro. Otherwise karibu sana. Asante. Marĩtwa? Njĩtagwo Miriam Nyakiringa Kimani. Nyakiringa nĩ rĩana kũ? Umĩte mwena ũrĩkũ? Nyĩrĩ? Asha. Kũ? My father ni wa kundu gitagwo Loitoktok. My mother ni wa Murang'a. Ũguo rĩu we wĩrahagira Murang'a kana wĩrahagira Loitoktok? Guothe ni gwakwa kana ni gwitũ. Okay. Sawa, karibu sana. Rĩu rĩ, Asante. Tũkwaragia makora twĩna wakiri Anthony tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ data privacy. Na nĩtũrakĩarĩtie thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũraragia tũkauga twina thina muingi muno tondu hingo ciothe twikoraga kana twikoraga twina mahitia maingi muno marahanika, mundu akoya information yakwa akamihũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Hihi na njĩra nguhĩ data privacy na muno makĩria rĩu inyuĩ kũrĩ inyuĩ atumia nĩ inyuĩ mũthiaga mũkĩheanaga indo cianyu oro ũguo. Ta tũtarĩrie ũhoro ũcio wa data privacy. Rĩu ngwĩciria ũhoro ũyũ wa data privacy umanaga na the fact that as an African society tukorwo twi andu akwenda gushare nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ Jeff, kugayana kana kugayana irio citũ, nĩtwenda kuheana mahoro mitũ. No ũhoro wa atumia kanitha-inĩ nĩ gũthiwĩra mũndũ mũthuri wakwa arekire ciana ciakwa. Na rĩu ũhoro wa social media ugakorwo ũkĩingĩrĩra. Nĩndehũra selfie na mwana wakwa akiuma cukuru, nĩnda post Facebook. Ũngĩrora ciana cukuru haha gĩthũri-inĩ gũkorwo na rĩtwa rĩa cukuru. Tiguo rĩu mũndũ ũrenda kũhũthĩra information yaku ũru, thaa ici no gũkũ Google Jeff Kuria nĩekuona ciana ciaku citagwo atĩa, thia cukuru kũ, thia cukuru thaa cigana, mwathiĩ holiday kũ, mũthiaga rĩ. Rĩu ndona mwĩ holiday ta thaa ici mwĩ live mwĩ holiday gwaku gũtirĩ mũndũ. Tiguo. And so mohoro maya ma breach of data privacy maumaga na us ourselves. Na ithuĩ enyewe. Nĩ tũkũheana information ino. Ti mũndũ kuma ũkĩambĩrĩrie gũ-spy mũno kana gwetherera mũno ũhoro ũcio. Haya, harĩ na ũndũ ũngĩ nyonaga na ndiũĩ kana nĩ ũru kana nĩ wega. Ndĩrakĩenda kũingĩra kũrĩa rĩu nĩ Instagram, kũrĩa Facebook. Ũtambũrwo. Ndĩrathiĩ Mombatha. Nĩguo. Ndahũra tigiti wakwa mbica kacha ndauga #travel things, travel the world, #see God, big girl, big God, small girl. Hau ndaho ati horo wĩgiĩ gwĩbanga ũguo. Rĩu it's not very advisable tondũ rũcio nĩ ũkũrigwo mũndũ aruta ku story yaku, maũndũ maku mũndũ aruta ku. For example, na example waheana nĩ njega mũno tondũ arĩrĩ nĩ tuge ũrakoretwo ta wiki ĩmwe thiru nĩ ũroete rũni rwa Tala. Itiguo ũrathiĩ ihenya Tala, wĩna ihenya nĩ wenda mbeca cia gũthiĩ Mombatha, gũcera Mombatha. Ũgwĩka atĩa? Accept terms and conditions. Terms and conditions cirauga atĩa? For example, ũrahe Tala access ya contacts ciaku kana kambuni o yothe for example nĩ wamhe access to social media, no ndũnathoma terms and conditions cirauga atĩa. We wahinya accept mbeca cingĩre ihenya ũthiĩ Mombatha ũtambũrũ. Maũndũ macio marauma na we mwene. Nĩwathiĩ nĩwe post Tala nĩ makuona, nĩ mona maũndũ maku mothe. Rũciũ tũtiĩ kuga Tala, rũciũ nĩ wathiĩ nĩ wa default nĩ wakũrĩha rũni rũrũ. Ũkũrigwo andũ aya mamenya gwaku atĩa. Ũkambia kugo data yakwa constitution yugaga, na nowe mwenyewe wapostire maũndũ macio. Ti mũndũ okire gwĩkĩra gunpoint agĩgwĩtia information. Ũgona rũciũ nĩ mahũrĩra your father kũmwĩra nĩ wa default na rũni and so on and so forth. Ko breach of data
privacy yumanaga na mundu mwenyewe mostly ithu enyewe ni ithu turaheana a lot of information tukaheana too much information itari necessary tugetha ngumo ni ngumo turetha hihi kuri o andu angi nyonaga thiku ici riu kwina content irathondekwo guku tariu na guku gwitu ni turoya video niguo etc tariu ari mundu wanyandikira message haha ateregete guthie ku record content athi ku record content ri akioya ngari ya mundu akimekira social media unfortunately ri ngari yo kou yari ri tayo koroiku tigo wake ni kundu athiite gucera uria mundu athiaga gucera na hau atia riu hau naho ni between a rock and a hard place tondu ni ukuona for example the Data Protection Act ni kwa heanite exemptions na ni wira waku we mwenyewe to ensure that your data privacy rights are upheld we mwenyewe of course kwena uria ugithi and get some redress of some sort but at the end of the day horoshio the back stops with you nigo mudwa and the Englishman says the back stops with you horoshio kurugama nawe it is your own duty to ensure that your rights are upheld uge wave duty yo then you can't blame anybody no riu ni ri nguthiete kuya content ona ndwire ngi mundu ndamenyaga we ndu namenya we urageria guthondeka content getha wonde kana Facebook kana kuri kungiri megukuriha we nawe gupakite ngari hau ni ndakihitiria ni mwenyewe ni ndarekondi content ndahitiria hanto ndathitangwo ni we kuigite ngari ku na niko thiko ici ni ukuona content creators aria mena a PR team ni megwika ati magipost maundu mao ni ukuona handu hena number plate ni gukoro ihithitwo because then mundu no athie na angikorwo na wakiri mwega if you can coach your case very well ni gukoro ukiheo damages okay. If you can prove your case no ginya korwo na evidence ya go prove shira waku alright ntukoro tugicokereria ndagika icio ingi twina wakiri Miriam Kimani tukirikireria no twambe tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina tucoke tuke ungikorwo wina kiuria giaku twandikire kwitukira 22989 nigetha twarie ici ciegie data privacy kuri we ni ya bata muno no uthiaga ukineanaga information o haria wathie ni hashtag #CGod ni vacay igwa igitwa vacay na maundu magita macio ithatu cia rucini mathaa ku Inoro FM tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Borithi gũkũ Nairobi maroiga nĩ makaheana ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano mĩnene ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Barabara ya Mwea gũthiĩ Bwĩrĩ kũhingũrwo thutha wa nditimũrano ya mathaa maingĩ gatagatĩ ka mũingĩ na borithi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na mũgathe Ruto gũtetera thirito yake na Odinga akiuga nĩ ya kũrehe bũrũri hamwe ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũrekĩrĩra mĩario yake nganja. For the 25th, we have got what called an enhanced plans for that. The letter which was delivered to Central, we are equally having that copy of their intents. Kenyan government has sent police to Haiti to protect the Haitians from criminal gangs, but the Kenyan government, they are using the police to protect criminals. Ko mwana ucio arakorirwo na ihiga kana arakorwo na muti niguo tukiramenya nari murungano no arakorirwo wira-ini niguo marokire kumugera ngero na ni mandeiguye ni maragerire andu aingĩ kunyitanite biyo tukubinga biyo tondu thirikari ino no igirwe ndeto cia mirurungano no mwana ucio atarutitwe ruwi gutibindi tukwevera barabara.
thaa ithatũ rũcinĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Okire mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Family ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ mũthigari gũkũ Nairobi na gũtigwo arĩ hatĩka-inĩ no ĩrahinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Kariuki wa mĩaka 22 aratangĩkĩrwo arĩ wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩyo ICU thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, na andũ a nyũmba yake kuma kũrĩa Kangema Murang'a moigĩte marenda abitha ũrĩa ũratabanirie ngero ĩyo aherithio kũringana na watho. Mũthigari ũcio Clinzy Masinde Mbarasa hamwe na mũrunawe Duncan Kipurono nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra rĩu metereire kũhingũrĩrwo thitango. Mwandĩki Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Itũra rĩa Karirau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire family ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mami wao ũrĩa nĩ Susan Njeri aiyũirwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ, atarĩirie atĩ Kariuki nĩ mwanake wĩkĩo no takoragwo na ũru na mũndũ. Ko mwana ũcio arakorirwo na ihiga kana arakorwo na mũtĩ nĩguo tũngĩramenya arĩ mũrũrũngano, no arakorirwo wĩra-inĩ nĩguo marokire kũmũgera ngero na nĩmandeiguire nĩmarageririe andũ aingĩ ngero, no mwana wakwa reke njuge nĩ mũoho tondũ nĩarakĩhonokire tondũ ona akĩrĩ ICU ndarakĩaria no etwo nĩagarũrũkire rithoguo. Arĩa marigainie na gwa Kariuki onao magĩtarĩria kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo ngoro na marenda kĩhoto gĩa Kariuki gũthingatwo. No rĩu ũyũ nĩ mũndũ arĩ wĩra-inĩ wake, ona akorwo kũrarĩ na maandamano nduga nĩ kwandamana arandamanaga tondũ na maandamano nĩ andũ no marutaga wĩra wa kwendia indo cia hũ, ũguo nĩ tũhĩtĩirio nĩ mũthigari ũcio na njĩra nene mũno. Atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria maabitha thirikari angĩkorwo mũndũ ndarenda kũũrio ciũria nĩ mũingĩ eyeherie wabici-inĩ. Tũkwenda kũũria thirikari atĩrĩrĩ, mwaririkana mĩaka o ĩno Kamau ũcio Ojwang'i ũcio no maramũthurire. Tafadhali nĩ ngwenda kũũria atongoria othe twĩna marakara mũno, no nginya maica ma akenya maheo gĩtĩo. Ũkenya wothe na haki ya kũruta mũtongoria o wothe mahĩtia, na wewe wĩ mũtongoria warutwo mahĩtia, waigua ndũkwenda kũrutwo mahĩtia, nĩ wĩra waku wohe indo ciaku home nĩ ngo. Ona watongoria angĩ harĩa nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, Sabina Wanjirũ na Betty Maina makiuga abitha wa borithi ũrĩa waregenyũka mĩtugo agakuithagio mũtharaba ta mũndũ kĩũmbe. Na nyende kwĩra president na thirikari nĩ nginya andũ arĩa mareka ciĩko icio moerwo ikinya na kuoneke biũ nĩ moerwo ikinya, na kamĩtĩ ya bunge still ona ĩkorwo rĩu serious mũno makĩria ũhoro-inĩ wa oversight yayo kũrĩa IPOA, IG, institution iria ciĩ rungu rwao. To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? And we want to request the IG of police hakikishe kwamba huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mbũtũ ya borithi nĩ yanĩrĩire atĩ Rĩcemba gũkaheana ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩrũrũngano mĩnene ya mũingĩ ĩrĩa ĩrarĩirio gũtabanio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Mĩrũrũngano ĩyo ĩtĩtio nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo tarĩki 26 tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru thutha wao kũhithũkĩra mbunge makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna. Na kamanda wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene George Seda nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũrũngani akiuga nĩ nginya metheme na wagarari wa watho. Nĩ Sam Njũgũna ũrahinyia ũhoro ũyũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mũnene wa borithi gũkũ Nairobi George Seda kinyĩrĩirie maabitha a borithi nĩ meharĩirie kũigana gũkaheana ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio tarĩki 25 mweri ũyũ. We are there to provide security to you all regardless of who you are, but law will be followed to the latter. We would not want to discourage issues of processions or other demonstrations provided the right procedures are followed. Mĩrũrũngano ĩyo na ĩrĩa nĩ ya kũririkana kũhingia mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka mũthiru na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia makũmi ma mbeũ njĩthĩ. Seda akinyĩrĩirie nĩ kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe kũrũrũngana kũringana na ũrĩa watho wathĩrĩire. We are not seemingly at war with our publics, but we are there to provide security, and we want to have what we call total cooperation. Na kuona mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ makĩria ya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ
nĩ iraingĩrĩirwo nĩ nyanake irethaĩte na iria irahahithagia arũrũngani arĩa angĩ. Seda akiuga nĩ marathiĩ na mbere na ũtuĩria wa gĩko gĩkĩ kĩrĩa augĩte matigetĩkĩria kĩhanĩke rĩngĩ. Knowing that in Kenya also goons or vigilantism is all outlawed. Kiumia gĩthiru atongoria kĩhĩri hamwe nao arĩ nĩ gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja, MCA wa Korogoco Absalom Odhiambo nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũciĩ mũnene kũgitĩrwo ndũgathũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ojwang aliuliwa ndio Nairobi yangamizwe. Sakaja umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika. Abunge arĩa megiritanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ makũmithĩtie ngahĩha cia mĩrũrũngano ĩno. Benjamin Gathiru kana Major Donk nĩ mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ. Onesmus Gogoyo arĩ nĩ wa Kajiado ya rũgongo. Kenyan government has sent police to Haiti to protect the Haitians from criminal gangs, but the Kenyan government, they are using the police to protect criminals. Na vile mambo yanaendelea Nairobi, inafaa IG achukue hatua, na hatua ni kumkamata Gavana Sakaja ambaye amesema yeye hata ruhusu waandamanaji kuingia ndani ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Nĩ ngatho Sami. Munini wa munene wa borithi Eliud Lagat arahũngwo mahũri ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa IPOA agĩkuruhanio na njũragano ya mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ na ningĩ mũrutani Albert Ojwang. Lagat ũrĩa ũreheririe wĩra-inĩ nĩwe watwarire mateta ma gũthũkĩrio rĩtwa nĩ Ojwang na nĩ ũrĩa wacokire gũikio ngono na gũkuĩra moko-inĩ ma maabitha borithi thutha wa kũnyarirĩrwo ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nairobi. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, atongoria ikĩro ngũrani nĩ manĩrĩirie atĩ matirĩ na mwĩhoko na ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa IPOA, tũrĩa tũramenyithio nĩ Jathani Kamau. Gatarũ ka Lagat ũtungata-inĩ wa borithi no karathiĩ na mbere gũtoberera maĩ-inĩ agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩa woragirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Thikũ ithatũ thutha wa kwehera wabici rũhonge rwa IPOA kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wake Isaac Hassan nĩ rwathĩte Lagat gũkinya mbere yao mũthenya wa ũmũthĩ. Having found basis, IPOA has now issued summons to the Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Lagat, to appear before the authorities investigations team to record a statement. Lagat agwetetwo na gwĩkũĩrwo gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩthirũri kĩrĩa gĩacogire gĩkuũ kĩa Ojwang kuma na ndũmĩrĩri yandĩkĩte ĩrerĩkana nĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter. Thutha ũmwe wa borithi James Mokwana ũrĩa ũthitangĩtwo kuga amũkĩrire mwerekera wa kũhũrithia Ojwang kuma kwĩ OCS Mantalam athĩtwo nĩ Lagat, IPOA maugĩte nĩ marathuthuria thimũ cia ekũĩrwo. The authority made a miscellaneous application to mobile service providers to supply IPOA with mobile phone data for persons of interest to help in the investigations into the murder of Mr. Ojwang. Further, the seized DVR footage from Central Police Station and biological samples, the blood taken from the cell, have been supplied to the government chemist. Mũmbunge wa Rarienda wakiri Otiende Amollo nĩ orĩtie Lagat gũtiga wĩra wa borithi kaimana na kamĩtĩ ya mwanya gũthugundwo gũthuthuria gĩkuũ kĩa Ojwang moko-inĩ ma borithi. There is no way they can give us any better answers. Mr. Speaker, I would suggest that if ever there was a case where we should consider constituting an ad hoc committee, because Ojwang's death demonstrates what happens every day, except it does not come to the limelight. Amollo ningĩ nĩ agĩire IPOA wĩhokeku wa gũkinyanĩria ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ gĩkuũ kĩu. There is nothing like stepping aside in law. I invite, Mr. Speaker, that we look at the National Police Service Act, we look at Section 17, we look at Section 95A. Under Section 17, the President can remove the DIG, can retire the DIG, or can redeploy the DIG. None of those can be done by the DIG in themselves. Gũkũ maya makĩhanĩka mũmbunge wa Kimilili Didmus Baraza nĩ augĩte nĩ gũtwara ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri kwendekithio kũninwo kwa IPOA akiuga nĩ ĩraingĩrĩra na kũgiria borithi kũruta wĩra wao. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ ũteti-inĩ na Kenya matũũra-inĩ nĩ morotete ateti amwe kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo makiunĩra maitho ciĩko cia wagarari wa watho thirikari-inĩ. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire mĩario ya mũgathe William Ruto hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Gĩthumo
agitetera uiguithanio wake na Raila Odinga akiuga ni mwerekera warongoreirie kurehe bururi hamwe. Thirito ya atongoria acio eri aria mang'ethanagira mwaka wa 2022 tigite mung'ethaniro gitongorio ni Rigathi wa Gachagua DCP na Kalonzo Musyoka wa Wiper na ginyagio na Beũ Njĩthĩ kuhetukira nenda cio kinyaniria wa kiriu. Joel Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia makiria. The broad-based government is neither a creation of Baba or myself, it is God sent. President William Ruto augite gitumi gia gwikiranira ngirimiti na kiama kia ODM ni gutigirira bururi-ini wagia na urumwe na oho uhote gukura. Transformation of a nation is not an easy thing. It is difficult. It takes very difficult decisions to transform a nation. President alitie maya akionekana gutetera unyitaniri wake na kiama kia ODM indi kuri akenya aige makiuga gitumi kinene gia president kunyitana na kiama kia ODM yari njira ya kunina ung'ethaniri uria thirikari yake yatungagio ni atongoria a kiama kiu haria thutha wa ngirimiti iyo macokire gukira na makiambia gukoya rwimbo rumwe na thirikari. Esiragia agucia Raila thirikari ni kiama kia opposition giguthira na thirikari ndigukorwo igikorektwo ni kila mundu tondu Raila niwe wa korektaga thirikari ikihetia hanini uguo akoragwo akira muingi. Ni no njuge ucio ni mubango wa kunina mung'ethaniro arakoretwo naguo na ni arwinete by the way tondu thaici mung'ethaniro uria wikuo ti strong ta wa Raila Odinga. Akenya matariirie ni hari na bata wa gukorwo na mwaho wa mung'ethaniro bururi-ini niguo kuhota kuruta thirikari mahitia riria yathie mugaru na wendi wa muingi. Riu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angi aria mamunyitaga mbaru makiambika kung'ethanira na thirikari. Thaici thirikari igika kaundu Rigathi wa Gachagua arakorwo amakorektete kumbe ona kugucia Raila thirikari riri bado twina mundu wa opposition na ni araruta wira mwega muno tondu ni arakorect negativity ya thirikari. Kiama kia ODM gikoretwo gikiuga gitire thirikari-ini ndeto iria ikoretwo igikirirwo nganja ni ya Kenya kuona kuma gwekeranirwo kwa ngirimiti ya uiguano na President William Ruto mayirwo mugambo na magikira ki handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Barabara nene ya kuma Mwea guthii Embu mwisho ni hingurirwo thutha wa kuhingwo kwa ihinda ria mathaa maingi ma niarurungani kuma kuria mwena wa Kirinyaga. Mirurungano irambiriirie hwaini wa ira aikari Kimbimbi Mwea magitetia gwikururia kwa mihang'o ya kuruta mwiri wa kairitu ka miaka 15 kaguire roi-ini rwa Nyamindi thuko 4 thiru. Borithi macungirirwo kurathukia rithathi riera-ini na ngasi ya kuruta maithori niguo gutitimura muingi uria ucokire gwitikira kuhingura barabara iyo thutha wa kwirirwo uteithio toria turataririo ni Johnson Muriithi. Andu makembebe baruga atiriri barabara nekubingurwa ebida ritari kuraibu ndaiva makinya twarutirwo mwana oro ni tukuhingura bara gutinda ibatatu Kirinyaga kigima marathi kumoyo giritigiste ire kinyariri oyo thana ici twathi kwa thirikari turia tuambia turutako Thirikari itura ria Kimbimbi na matura maria marigiceirie na maria marakorwo makivinga barabara ya Mwea guthii mwena wa Embu muthenya wa ira mathaa-ini ma thaa 8 magitetia thirikari ni bamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa kwaga kumatangikira thutha wa gukorwo kwina mwana aguire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi thiini wa ndurumo ya Gatitika kuri muthenya wa Jumamosi na nginyagia muthenya wa muthi mwiri wa mwana uyu utiri wakorwo ukirutwo guku wai makigena nditi maronene mana mbutu ya borithi na kuria obithaa umwe wa borithi arakorerwo akigurario ingine weka ingine kama boithire mete ingi mwana wa mairitu wa miaka 15 mokite thiini wa ndurumo eno ya Gatitika rũĩ-inĩ rwa Nyamindi maria na murata wake ria korirwo agitungo ni mutino uyu guku mwingi wa itura ririo bamwe na ithe wake niwe Danson Njue magitura thiini wa rũĩ rwa Nyamindi magithii na mbere na gwethana nake aturite emokore makwa ni uria kiumia mwana ugane kumira mari na kamwana ke neguo ni ka miaka 21 no nie ndikoyo na ndire ndakona mwingi wa itura ria Kimbimbi witikirire gukorwo kivingura barabara eno tuku wa
gukia umuthi thutha wa kwirirwo ati ni megukorwo magiteithĩrĩrio gwetha mwĩrĩ wa kairitu kau. Kunyitanite biyo tukubinga biyo tondu thirikari ino no igirwe ndeto cia mirurungano no mwana ucio atarutitwe ruwi gutibindi tukwebera barabara gutire bindi mari mabuthira mbeca cia disaster management wega tondu bindi cionde ona mwiri ungi gwa ruwi ni thuwe twirutagira tukamuruta kana tukariva divers na mbeca citu cia mubuko no tuga ringi mbeca turutaga irutithie wira aciera yumuma nayo ni yathira ritwa mera ni mathimo ongerere andu akuma Nairobi magithie mundu mabuthire ndege no tu mabingu barabara ciothe. Riboti ino Ro FM kuma barabara-inĩ no ya Mwea guthi mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rucini. Mũhĩa wa Maina. Tutirihere Murang'a kuria njuragano ciumanite na mbara cia kimicii ciongererekete na njira nene. Utwiria wa honge cia githirikari uronania Murang'a ni ya keri bururi mugima thutha wa Bungoma hari kaunti iria cieheirwo ni mbara cia kimicii. Joseph Wachira atuhingire mohoro ma ithaa riri. Kiharo-ini kia Nyayo wodi-ini ya Kamahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa guku kaunti-ini ya Murang'a. Tongoria atumia Mary Waithera wa Maua uria niwe mubunge wa guku Maragwa o hamwe na seneta wa Kwamurwo uria umite guku Murang'a niwe Veronica Maina manyitanire na maabitha kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a kunora muingi makiria iguru rigie ngero cia kimucii. He kesi ya mutumia kuragwo ni muruwe na ndeto ciumanite rohoro wa unyui wa bangi kuria Gathera. Hario kesi ingi ndagweta yumanite na mwanake kuripu nyina agacoka akamuraga nake agacoka akoragwo ni members a community. No ndagweta na area no kuria Muhohoyo no kwiriga kugia na kesi ya mwanake kuraga nyina na riu mwanake ucio ni aragicabu kioho giake. Ni kuri na ciana guku cikoretwo ikidifairwo nyingi ona sodomization ikirio rokuo. Njĩtagwo Senator Veronica Maina. Igongona rimwe riria rirekwo ni atumia atongoria kuma Senate na National Assembly. Ithuothe turi andu 102 turathie matura-ini kwaria tondu conversation ino kaingi nitigagwo na thutha. Afitha munene wa kaunti ino ya Murang'a bara-ini ino niwe Patrick Mwangi mena muteithĩrĩria wa commissioner kana ICC niwe Alex Gigi magitariria makinya maria makoretwo magikinyukia na ona ihĩngĩca iria ikoretwo ho. Survey yetagwo Kenya Demographic Health Survey KDHS yonanirie Murang'a iguru muno mithemba yothe ya violence ya GBV. For example, sexual gender-based violence yali at 24%. Bungoma niyo yali leading at 30%. Physical violence yali at 54%. Right now tuna sub-county technical working groups. Tene muno koragwo na imwe irahendagwo ni county commissioner. Taugiye wa inaina guku mashira maingĩ muno ni mashira wa migunda. Kira mwana wa muiritu agire aheo no mwana wa kahia agire aheo. Maundu mashira ugakora ni maraguciria horo wa haro cia kimicii. In a day or two you won't miss one case of gender-based violence. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kiharo-ini kia Nyayo Kamahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka Good News kamata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Umuthi ni Thursday na tumona wakiri tumona Anthony na Mary Ann yari oguku reke tumurie ciuria ici ciganona. Reke nguthomere kia mbere wakiri ari mundu roria atiriri toria wakiri
andu aria mekiraga mundu grupu-ini cia WhatsApp either ni ya harambe kana ni ya wedding kana ya maundu ma ikeno ciake ta ruracio, hihi ni magere gukorwo mena consent yakwa? He maundu meri hau Jeff. Wa mbere ni ati ni ndiramenya kwi uria ungi seti thimu such that mundu enda gukuongerera grupu-ini teyo ukamba ukarora nu urakuongerera purpose ya group ni iriku kana gitumi kia group ni iriku ugacoka ukahinya yes kana no. In the event that gutire na setting iyo tundu thaingi ni thia ika fail tundu no mitambo no gukorwo kwina a slight likelihood kana ka chance kenyo kanini ga ukorwo kwina data privacy breach. It's not directly illegal. Tikuga ati kuongererwo uguo for sure ni ukorwo iri illegal kana a breach. Yes. No ugiongererwo grupu-ini andu ni makorwo na namba yaku ya thimu. Mundu we grupu-ini ni arona nyakiringa namba yake nino. Uyu namba yake nino Jeff kuria ni ndimwe no ainio namba yake niyo ino. Na no ukorwo we exposed to for example harassment kana andu maragutumira messages privately utekwenda. Koguo no gukorwo kwina a very slight chance. Na kugikorwo na kaundu ta kau mundu no agithie kwa office of the Data Protection Commissioner na ukimenye right ciaku cihana atia. Haya, tariu ni we ni wari ku hindi ya kugeithio, hindi ya agency irageithagia andu kuri andu maciaga namba cia mundu cia thimu tukawentoka mugeithio makacia namba cia mutumia waku kana mbica cia mutumia waku na ciana ciaku. Hihi naho uguo atia ni mara breach hau? For sure ni mara breach ni undu wa riri. Data Protection Act ikoragwo outline-ite maundu maria ma amountagi to breach. Data yaku ira collectwo no ira processwo atia na iratumika atia. Hau hena breach nene muno tondu wa riri hau hena breach of security. Ukona for example mundu ni athie kugeithio information yaku yothe online. Koguo hau hena breach nene muno. Hari mundu ngiroria atiriri Jeff, kuri andu angi wa mahoyaga namba ciaku makambia gutumira message, either ni message cia wendo kana ni message cia gukurutira mikana. Toria wakiri andu tacio kana mundu no makinyukirie makinya. Twambiririe na kuga atiriri data yumanaga na we mwene. We ni we wetekira kuheana. Mundu ni agwitia namba ni wa munengera. Ugicoka atia ukiuge ni ra breach data. Na ni we wa munengera. Wa munengera we ni kumihudhira uria angimihudhira. Mundu athiete kahoya tariu ni ngoka ngauga atiri Jeff tahe namba ya kana ngauga Anthony tahe namba ya Marian. Ngaheo namba ya Marian. Ngambia gutumira message. Tiwe waheana namba yo ni mundu ndahoya. Hau naho atia? How heko depend na information ire irakorwo shared. Niguo ukorwo na right no ginya wonanie hena uria watihio ni gutihio damage. What is the damage done to you? Niguo ukorwo riu ni urenda ku enforce right yaku kana right ni kihoto giaku ni kiriku. No ginya wambe wonanie atiriri ni undu wa Jeff kushare namba yako na Anthony datihio in this way. This is the damage done to me. Ndagurara kana ni ndekwo kiundu gitari kiega. Ndagurara. So no ginya wambe wonanie how has the sharing of this information how has it damaged you. Niguo riu ugakorwo we able to enforce your right. Ari mundu roria Jeff, kuri andu angi ningi tuthiaga kuria irabu-ini makahura mbica na ni ndi kwagire ni gukorwo ndiho thiini wa social media ciao. Toria wakiri horo wigie social media breach onayo atio? Riu thikũ ici ndronire social media ini irabu ni irauga guku kwina mbica ihuranagwo na we kuingira guku ni kuga atiri ni wa consent ni wetikira mbica ciaku cikorwo shared tondu na ithu tureka advertisement tonani uria kurakenetwo ira. Koguo we kuingira kuu is a form of gwitikira. We ni wetikira mbica ciakwa wahura no uhure. No ningi wikira fu-ini ungiona mundu akikuhura mbica thikũ ici ni njigua photographer acio ni makome imekiria ni megwitikira ungimera tiga kuhura mbica ni megutiga gukuhura mbica. Riu ni ri nguhurukite haha na indo ciakwa ngunyuaga ndaruta thimu ndambiriria kuoya selfie kana ndambia kuoya video. We nawe ri wikarite hau
na we uma maundu-ini maku Niguo. wekora social media ndikire na arumiriri haha social media wekora thiini wa social media yakwa wi hau ni ronekana wi hau hena right na ndona andu magika uguo muno na ndona hau hena wira munene muno wa mawakiri ni ithu mukuriha nigetha tuthi tukamu protect tuka enforce right cianyu tondu nyonaga for example mundu ni auga ndi haha kirabu-ini ni atumira mundu ti hetagwo ti na githungu kana gacai ni kuga deto hiu story moto deto mwaki de haha na thutha wakwa ndrona muthuri wa vlogger fulani nena muiritu na ndroni story yo this week ya mundu yes mention kuri era post itu but it happens a lot na eyo ni breach nene muno na mundu ucio agithie neke ati athie aka report kwa Data Protection Commissioner kana ona athie igoti-ini no enforce rights ciake na ni ukurihio damages okay twacokereria ni tukurora horo wigie damages uria ikoragwo ihana tuna ndagika ingi ta ithano guo twina wakiri Mary Ann uguo kiuria giaku no tutumire kuria gwa 22989 nigetha turikirie nake mugure wa karuru ne gukorwa giuka nigetha atuthomere mathako na ni thaa ithatu ehitukitie ndagika 27 mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana thaburi 150 muhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji guko tukagoca nginya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na tukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji ni ugekinyia tugoce twi hamwe haya nie de haha rucini rwa muthi na wakiri no nyende unjira ingikorwo ni ndeciria kana ingikorwo tariu kirabu ni gia kiruka ihoto ciakwa ta mundu kana mundu wa biashara kana mundu akiruka hihi mundu afairaga atia cira ucio kana no ni ugwetha wakiri the next step kana ikinya riria mundu ayukuoya ni guthi kwi wakiri tondu ngithi kwi wakiri wagi umutaririe maundu maku mothe wa mutariria ni gukwira haria right yaku iri na ni egukorwo agikwira kana gukwerethera maundu maria mangituma cira waku ukorwo wi muritu kana kiria kingituma cira waku wage guthie through okay riu anjira riu hau niho tugutua kana tithero cira wakwa ni tight kana tugukinyukia ikinya riu ringi tondu kwi uria mundu for example cira ko ti tight muno ni as simple as kwandika marua ukera mundu eheria post yo ratumire Facebook for example kana cira ungi ukoro for example ntuge mundu cukuru ni ya post ciana bica ukigeria kwi advertise cira tocio ni ugukorwo wi very heavy by the igoti na mundu ni arihagwo ya mundu arihagwo tambe kana kuringanaga na gukuringana na ki ni kuringanaga na uritu wa cira ucio uria ndauga he cira ndramenya wa 2022 marihirwo 4.5 million yes ndu ciana ciao ni cia postitwo online he cira urariho wa Absa the other day maybe last year mapostite mashite makoto magika gucia ni gwikate mashite ki mashite data ya mundu for example kaigwa ni ukuigwa riu thiku ici kiari ni retia details cia mundu na riu fegi magatuma details cio mategukuria iyo nayo no data privacy no government institution uno meditaga depends on kiria
what the damage is. Nona shira for example wa mundu tari we absaga arihirwo 500,000 no ya mwana is a bigger ni shira munene nene gukira uguo uguo ri ni ndaiguite uhoro ra gwetagwo ni thirikari a while back ati ni gukurehwo kamashini kwina mashini ikugurwo isnupage ikarora maundu maria turaposti ikarora maundu maria turauga ikarora turarie nao ni maundu mangita macio au naho no ku bridge tundu ariri data yago yume na mwene yago ikoro ya mwene na gwiciria uhoro ucio ni urarugamirio ni igoti haya hari no ndu ngimwikaga mutumia waku kana muthuri waku ageciriria na mutumia waku ari nitakoretwo agithie nja wa kihiko ngathie ngauga ni ngwenda printerwo maundu make na wau hathiaga atia ona hau no data privacy tutwarire kuhikania ti kuga ati twi kindu kimwe uguo twi kindu kimwe matwine no tikire kindu kimwe kiri uguo ati thimu yakwa ni yaku asha atiriri urakenda gu confirm asha ucio noke wabici-ini itu thika tumuonie uria tugwika tutonge hamwe. That's data privacy breach. Ndungithio nengerwo uprinterwo ndagika iria uria baragia nake na babu baragia nake ndungiprinterwo no printerwo no ti wega ti legal no wakimuria rakirega taura kuria kana mwendo gona fulani ukarega riu gabindo rugike investigation yakwa investigation yayo wekwo within the ambit of the law uria watho ugite na watho ugite ati ndwagire ni kutwiria mundu utekumwira utekumwira okay ketombe tunyitana na mundu witagwo Mugure nagetha ukiugie horo tumana wakiri Anton na wakiri Marian tukeri horo wigie data privacy na ni very very important ndumiriri yo kuri we ugakimenyagira twiriwo ithu ni tuheanaga information kuri urahura mbica kuri urekenia kuri uri ciana ciaku kuri irathie vacation etc ugagikora wi handu handu we hatari hega thaa ithatu na ndagika 32 twathie kura kwi Mugure wa Karuiru. Mugure, good morning. Kuherotia gutire na kauru ni kuhetukire gatheti ni kuhetukire hau ndarora pita ukaona haya knock yes maguthurao riu ri kwina miaho eri kwina mwaho uraita the team New Dawn iratogorwo ni mundu gwitwo Shadrack Maluki na kwina eno enge ya mundu gwitwo Francis Mutuko uria ni treasurer wa kahinda gaka kanok wa no kuhinda-ini riri koguo riu barathi tira gituika ni igiri na ke uria Tergat ni areheria tondu aranite for 8 years those are 2 terms for 4 years okay ni kurekereria ararekereria utungata wake wa miaka 8 na no tugenda tutwarithitie uru thini wa mehariria mabitika citu cia Olympics nĩcio tukoretwo tukinyita itemi thini wa matina macio meri akoretwo ari thini wa bururi thini wa kamiti ona gutuika ni ukuririkana hindi imwe gukigia na inegene kuma kuri Kenya ni undu wa mihuthirire ya mbeca na andu aria marekirwo thini wa squad iria irathie na Kenya ari angi thini wa mahinya ma Olympics akana macindano ma Olympics no iria twirigite kura bururi-ini wa Faranja mwaka muthiru ni tuonire mugaruruku munene na wigiririku munene wa huthiri wa mbeca thini wa kamiti ya noka na andu makiganira muno na squad iria yatumirwo na nginya uria athaki maithire magika mwena uria wa Paris. Karibu sana. Asante sana. Nakana gwikuona. Nimefurahi pia. Twende kazi. Tunaendea hapo. Kwa hapa? Ni sawa ni hega. Tunaendea hapo. Thaa ithatu na ndagika 34 twina Mugure wa Karuiru agituthomera mathako rucini. Ni tuva wa mathako. Right, abamba mwana michezo tuigire iharu-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Thutha wa timu ya Harambee Starlets kwanura timu ya Uganda na bao 4 gwa gibugu muthi wayo riu ni methagathagite oro ringi kumatha utorania ungi o muthi cia thaa 10 cia hwaini magitungana na timu ya iritu wa South Sudan. Uyu wari uhotani wao wa keri na munene kirumaniririo abetika-ini ici cia Sekafa irirathi na mbere mucini wa Dar es Salaam bururi-ini wa Tanzania. Feeling yangu ilikuwa poa, ni motivation kwangu. Jipush, inanipea motivation ya kujipush, work hard pia. Na feel nikuja nikuwe top scorer. Hii game ya Burundi nijiamini, lazima nifunge bao kadhaa na ikakuwa hivyo. Na hii pia ya Uganda ilikuwa pia ni lazima ning'ang'ane na nifunge bao.
ngucanio ya mbere maguthire Burundi na bao 3 hatari macokio rucio kana umuthi magikorwo magitungana na timu ino ya nyarari cia kuma bururi-ini wa Sudan ya muhuro. Nayo kambuni ya wendia wa maguta ya Kenya Pipeline kiroko giki ni tavanite iruga ria gukungwira na gutuga athaki ao a kirabu kia volleyball a Nyarari gia KPC thutha wa ukorwo mahotete ligi nene ya muthako uyu kimera kia mwaka uyu. Nyarari ici cia Joyfrey Omondi marakorirwo makionania uthaki wikuranire kigeri-ini kiiganu gia kuonania uhoti wa Omondi uria wiriga guthukirwo unyabara wa timu ya bururi ya Malkia Strikers aria mari rugendo-ini rwa mbitika cia World Championships mweri-ini wa kanana bururi-ini wa Thailand. Mihango-ini ino irathi na mbere na gutavanio mukawa-ini umwe guku kaunti-ini ya Nairobi. Na mathaa manini thutha wa igoti ria gututhania macira megie mathako bururi-ini Sports Dispute Tribunal SDT guikia jana guteaniria kiama kia muthako wa table tennis bururi-ini KTTA arugamiriria kiama giki ni macoketie cira uyu riko makienda itua ria muthenya wa ira kuma kuri Judge Alan Mola rikorwo rigikiigwo keheri-ini. Judge Alan itua-ini riake araikirie ja muhurani gitio ro wothe kiama-ini giki akiuga akiombirwo na njira itafuatiriire mitaratara. Andrew Mudibo no uria ni president wa KTTA akimereria matagitirwo kia Mwandiki Mukaru rungu rwa mwaho wa team New Dawn makinyita mbaru Shadrack Maluki na gatagati karia macoketie cira uyu riko uratanywo gutithanio mbere ya githurano gitavanitio umuthi. Na koja wa bururi coach mweru wa Real Madrid Xabi Alonso adare na umenyo kana dare timu ithire ni wega kana ukorwo akihuthira muthaki Kylian Mbappe ngucuni-ini yake rebetike cia irabu cia thi iria irathie na mbere bururi-ini wa America magitungana na Pachuca. Mbappe arerika ukorwo akihonia homa iria imugumire na kamuiga nja na ona ndanatabania mehariria na aruna ake mbere ya hibitano ya ira kuria marahurire draw ya bao 1-1 na Al Hilal ya Saudi Arabia. Agukiri uguo athiete na mbere gucuthirio ni marigitari kuonekana uria ugima wake ugukorwo uikaire. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njita the Super League mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Inoro FM. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no igashina mungu. Inoro. Thank you. Tutigaritie ndagika oro ici igiri turekererie wakiri Miriam agicoke kuria kwao. Wakiri ugikiariria athikiriria aitu ukumera ati horo wigi number 1 kumenyerera data yao, number 2 gukorwo magicaria kihoto kiao na daundu wa muico ni gukorwo commission iyo kuria gikionekaga. Wa mbere uhoro wa kumenyerera ihoto ciaku cia data ingenda kuga oria ndauga ni nguga ria gatatu data yumanaga na ithuĩ enyewe iria tura post social media maundu maria turera naona kwa face to face verbal word of mouth koguo ithuĩ enyewe ni twagĩrĩirwo tukorwo twi vigilant to protect maundu maitu twi enyewe tondu ndũngĩkĩmenya kuria maundu maku mekuhuthika ungikamenya ni mahuthikire maundu me ukorwo mathukire tene uguo niguo undu wa mbere. Undu wa keri wa njuri atia ndakuria riu ri mundu ni ona kihoto giake ni kiaunwo wauga eguthie kuna commission ikoragwo ko kumiandikira marua ni guthie physically kana ni atia? Wa mbere ni guthie kwe wakiri wambe umenye right ciaku ni iriku na right ici breach tatia na ungikona damages atia. Igoti ria High Court niriraugire ati riu office ya Data Protection Commissioner riu ena uhoti wa gwika ati kuheana penalty na fines. Koguo the first place would be there. No ngikorwo he kundu kungi cira waku ngikorwo wa uthi street High Court handu ha uthi kwa ODPC koguo neko korwo ikidifa. So the first place guthie kwa wakiri werethere wakiri maundu maku mothe ndukamuhithe undu umwire ni ndira postire no nawe go post no meti kuga ati itumike in the wrong way. Andu makimenyerere andu memenyerere ndonete ndikane last year ka ni mwaka ucio ungi uko kesi cia andu mathia magaskanwo maitho uthio we mwenyewe niwe wathi waneana maundu macio maku andu mahego 14
14 kana 7 kana 3 haya kabonda njegwira kiuga ni 7 na riu ndronire high court he judge etagwa Burili uraugire maundu macio mambe marugamio kambuni iyo yambe ike kindu gitagwo impact assessment imenye data ino irahuthika atia andu makorwo makikorwo informed data ino irahuthika atia andu maiguire obia magithi kwa mundu maitho uthio turamenya kuri indo ici cirathi signature tuhuraga signature wathio taru wathi kuingira ofici kundu kahura signature aya ugacoka kaigua hari mundu wa signature yaku na hau na watia signature tuhuraga iriku kana ndukahurage signature twira gwatiriri andika ritwa namba ciaku cia gibande namba ciaku cia thimu saina haha nawe ri oro kimenyerete akone bengi kathaina ugasaina uguo ikoywo moja kwa moja gutire watho ura prevent mundu ukona signature imwe kana 10 koguo no sainage bengi ukandika M ya Marian wathi building ukandika K na ukandika M ya Muiruri muthuri wakwa and so on and so forth mundu no akona signature nyingi again maundu maya maumaga na mundu mwenyewe we niwe wathi waneana signature no tikuga ati niwe expose itumike uru alright twagicokia ngatho wacoka kuria Thika ugeithanie thank you ndukigeithia andu ere matikauge uma kwa ino andu na mageithia nigwetha kugeithia my father my mother onio mafundithirie Gikuyu nio mafundithirie Gikuyu na kiria muno na na a lot of passion makifundithia Gikuyu makinjane gikandeithia handu na gitirakindeithia riu nigugeithia muthuri wakwa tondu nake ni afundithagia Gikuyu kiu deep ni aheaga support very good thank you so much twagicoka wagicoka Thika ugeithanie muno na mukimenyerere Thika ni kuronekana kwina andu mena tumishinga ku uguo mwimenyerere muno asante sana thank you very much tumana wakiri Marian Kimani kana wa Muiruri niwe tugukiragia nake maundu macio thaa 3 hitukitie ndagika 42 guku ni kwa Inooro FM station ya kwinawe tugigucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo turanite hamwe na ithui nginya thaa ici ngwendaga gukuririkania ati umuthi ni muthenya mwega na toguo tu ni muthenya wa Thursday twina mbeca 1,100 kuria kwa mbeca maisha namba ni *272*1# na mathaa kwino turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM Inooro ni stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhuhu. Inooro Tengo
makonia magethagĩre kahũa ũkomonie rĩ mũkamo magagũkũne mũgũnda ndatũmĩte marũa magũciare marire nyũkwa na thoguo makũgaĩre mũgũnda ũgĩkua roni naguo ũkĩra ciothe na maica nũkĩra mwane kũrĩa ũkĩũrĩrwo ngekere nyaki nyĩrĩte karĩa thoguo nako ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩ wacitire ndarama atĩ tondũ ti mũhiku tene makagaya thoguo hĩndĩ ĩrĩa we wanyokangi watukania na mũng'arĩ ũtemengaga mbembe na marigũ ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩ wacitire ndarama atĩ tondũ ti mũhiku tene makagaya thoguo hĩndĩ ĩrĩa we wanyokangi watukania na mũng'arĩ ũtemengaga mbembe na marigũ tumwitaga Queen Jen ruburetagwo muici wa itora reke nyambe hiuke kuria kwa Wigo rari guthi na ngari ya Wigo no tutanathie kureke tukuririkanie ciĩgie gukorwo gĩikara wega mahinda-inĩ maya muthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũthakariria mũtũrĩre makĩria wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca varivari tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 muthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki hihi nĩ wĩhokeirwo kana hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ yore mĩhang'o-inĩ yaku Wigo tũrakũrehera Wigo na njĩra njega thũrime na njĩhokeku na ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 nawe kuo no shaba Wigo let's go nĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka 12 na ndagĩka ici 12 no twambe tũrore maũndũ maku ũrĩa maikaire gwakinya na maũndũ megiĩ ũtheru gwakinya na maũndũ megiĩ gwĩthamba wega na gũikara wega ndĩramenya Wambui G ndatũtigithana kana rĩrĩa arĩa tũtiganĩria nĩ ikaraga tũrũmbũĩtie mahinda marĩ mothe nĩkĩo tũrenda kwamba kũhiũka moja kwa moja nginya kũrĩa kwa ũthakana ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra kũrĩ mũndũ wĩciragia thaa ndĩhũthĩkaga tondũ thimũ nĩ yagĩũkire na nĩ ĩrĩ thaa reke ngũririkanie thaa to ya kũrora mathaa nĩ kĩndũ gĩthakaragia guoko gwaku atiga gũikara kũrĩ ũtheri ĩkĩra ĩrĩa ũngĩenda no ũkĩbarĩre ũhoro wa marangi nĩgetha matwarane na matonyo marĩa mangĩ wĩkĩrĩte ĩka no gĩcarie rangi neutral ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra nĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka 11 ndagĩka icio ingĩ nĩ tũgũkorwo na team thĩrĩrĩka ĩtongoragio nĩ Wakarĩndĩ wa Ndeithi ũrĩa ndĩramenyithio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ akinyia mĩaka ĩrĩa andũ makinyanagia mĩaka mĩingĩ atumia meragwo matiugaga mĩaka yao na nĩ agĩkinyia mwaka kana Ngai nĩ amuongerera mwaka ũngĩ ũmwe ũguo tũgakĩmwĩra happy birthday nĩ tũgũcokereria nĩgetha tukĩmũgeithia na tũmũwicĩre happy birthday mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi nĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka oro 10 tu hapa napo tunaenda pande hii mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM
ihenya inene rionaga gĩkwa ihatha nĩguo Gĩkũyũ oigire ũtwarithia wa ngari na thibindi ĩrĩ igũrũ wĩ mwago mũno no ũcũngagĩrĩra mũtino mũnene wonje ona kũrwo nĩ muoyo waku ona wa andũ arĩa angĩ. Tiga ihenya inene barabara-inĩ ũkĩgeria kũhonokia mahinda atĩ ndũgacererwo. Okorwo nĩ ũkwenda gũkinya tene uma gwaku kũrĩ oro tene nĩguo ũthiĩ ũtarĩ na ihenya nĩguo wĩgitĩre na ũgitĩre ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhuhu. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro kenda tu. Team Thĩrĩrĩka nĩ marĩkĩtie gũkinya. Karibuni sana. Fine, thank you. Good morning. Morning. How are you? Kamode kwero atia? Wĩ thayũ? Niĩ no gwĩkenera. Nĩkĩ? Ũmũthĩ ndĩragĩkũngũĩra my darling wa Karendi birthday. Happy birthday. Thank you my boss. And all the best. You're my inspiration. Thank you very much. Yes. I appreciate. Asante. Na gũkorwo Ngai agũkinyanĩirie mwaka ũngĩ. Yes. Ti ũndũ wa kawaida. True. Ũndũ ũcio ndũkawoe na tarĩ ũndũ wa itherũ. Very true. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mwaciarirwo nao. Yes. Mũthĩ matirĩ kuo. Very true. Kũrĩ andũ aingĩ mwaciarirwo nao. Yes. Matirĩ harĩa ũrĩ. Yes. Kũrĩ aingĩ mwaciarirwo nao. Yes. Matiramenya kũrĩa marĩ. Yeah. Ũguo rĩ we Ngai nĩ agũteithĩtie. Amen. Nĩ wĩna aciari, wĩna mũciari mwega. Yes. Wĩna kana kega. Yes. Wĩna andũ ega mũraruta wĩra nao. Yes. Ena Kamode. Ena Kamode. Wĩna andũ makũrigicĩirie andũ ega. Ũguo rĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ũgĩcokagĩria Ngai ngatho rĩ. Yes. Ũndũ ũcio nĩ wa kũga. Thank you. Rĩu no ũrakuhĩrĩria kwaria marĩaga. Ndũgathiĩ hau. Atumia mĩaka yao ndĩra naguo. Ũguo tũkuga happy birthday sweet 16. Thank you. Tũtikwenda sweet 16. I'm only 1 year older. Yes. Rĩu rĩ gĩthũngũ kĩanyu nĩ ndĩrakĩaririe andũ tũrarĩ na Jeff na ndĩramoria ka banjĩra hoithie. Na marĩ maiguaga Gĩkũyũ. Oya mara ndahoithira Gĩthũngũ. Kamode arakorire twĩ mũcemanio handũ tũkĩaria Gĩthũngũ. Nĩ aratukanĩirwo mũno. Araritũĩrwo. Okay, njĩrwo to pray for us. Asante sana. No nĩ wega. We appreciate. Karisa. Rĩu rĩ niĩ ndakũmenyire rĩ. Wokĩte gũkũ rĩ rita rĩa mbere 2015. Yes. Nĩ wĩraga andũ atĩ warĩ intern wakwa. Nĩ wĩraga andũ ũguo. Nĩ njugaga. Ndarĩ mũndũ ũcio waku wa creative. Yes. Then 2015. Ndũĩ. Wĩ muonaga ndeka iretu. Ũyũ ndamwĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ orientation. 2010 I was on radio. Yes. 2010 warĩ okũrĩa gĩcagi mũnene ũkĩina itabu chenye. Wĩinĩte mũno kũu wĩ mwanake mwega mũno. But Jeff is a mentor. In fact thikĩrĩirie Jeff mũno agĩkaracuria. Hau nĩ ndendeire gũtuĩka mũndũ wa radio. Ndamuthikagĩrĩria ũtukũ akarĩkia thaa 10 ngakoma. By the way. Ngetera rũciũ thaa 6. Ngamu keep company nginya thaa 10. No ndarĩ ona matanya no matahingire. No kĩhũrĩra thimũ mũthenya ũmwe. Ngĩkwĩra you are on the right track. On the right track. Ngecaria wĩra. Rĩu akũhũragĩra rĩu akĩenda namna. Kũnjũra namna. Ndĩra no matharũra na harĩa kaheti. Let me tell you. No we ndũrona thĩna tondũ no wĩka gũkũ Ngai no akũrathimĩte na mwĩrĩ. Mwĩrĩ genetic. Nĩ kĩũndũ gĩa kwanyu. Niĩ ndona gabica ga TBT ka Jeff. Niĩ ona ndikakaya thĩna rĩngĩ. Jeff ambĩrĩirie na rũgongo wambire gũtuĩka guka. We wambĩrĩirie na rũgongo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu. Wĩthia waikaikara rĩu gakoĩka. Kamwana kanini mũno. Ona ndekĩra ũhoro ũcio wa gwĩkĩra thuti icio nĩ ciandangaragia mũno. Nĩ mathĩ. Watho wa ngũragĩra thuti. No menye ũkĩgũrĩrwo thuti ũrĩa mwehotete. Na by the way reke ngwĩre hau noho ndameneire nyamũ ici. Thuti. No mũndũ agũthagwo kĩnene ũkũranĩre. No menye mũndũ wanjire atĩ ndagũrĩirwo gĩa kuma class 1 ngarĩkia nakĩo hai. Ũthikĩria no arigwo nĩ thuti rĩkũ tũrarĩrĩria. No athiĩ Facebook ya Inooro. Nĩakuona mbica ĩyo. By the way ũhiki wakwa wa mbere rĩ Bayani kwekire ũhiki 19. Ũhiki waku wa mbere kũrũgamĩrĩra ũhiki. Teterithia. Kũrũgamĩrĩra ũhiki wakwa wa mbere ngwĩciria ndarũgamĩrĩire na mĩaka
Ndarugamire the class 5 class 6 kwa jamaa romare umwe wari anga marumanire uyu akire uhiki mwaka uyu ocio ngeko mucio mwaka ucio ni thuite sigana na riu ino nawe ndaguru mami ni kuraciri aracagirio ha au yani we're the best na shati ya black unashia hala kumachu ndona bize ndarigo ngai ono ndukaga thina gainya kuma kaguka tene ndio happy kale riu ngorira riu ngai mwega asante sana, happy birthday. Thank you Jeff, and all the best. Asante sana, agicokeria ngai ngatho kila time ni God. Yes. Si rahisi na tukiheo no cio nginyaniriye no cio ngi niguo na akihe mundu riu hau kwaja hau wagwetari hau wirutaniria hau tiga kuigirira ngai hau itho tiga kire kio hau ni wikire kio abetikire no wagithia kuria mari tigukirukaga thainya nino kagetha cigana ugathie kuria andu acio mari kanitha ti kanitha acha kwi kundu kungi makoragwo kuo super. Yes. Supermarket ni kuonekana gathuri. Aya man. Ni kwanza mareka shopping. Mundu atumitwo kwa mundu responsible. Waka agree 50. Amuya hai. No ni ngindo gakiharaga ta wagithie. Ni ngabo tua ategi. Ronero wa Karede amekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema nimekuja kusema asante. Shukrani zangu Baba zipokee. Nimekuja kusema asante. Moyo wangu wa shukuru, nafsi yangu ya kuhimidi Baba. Nimekuja kusema asante kwa fadhili zako. Nimekuja kusema asanti. Dr. Sarah K nirora tuhigira tafarira ya kuhagaria chimuni muthenya wa rucio ni Friday ya murathime mugena muthenya mwega
riu kuma haha ni tabarira ya guthiririka na mumathako Inoro FM tukarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itahiriro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Njũragano ciumanĩte na mbara cia kĩmĩciĩ amwe na kũnyarirwo kĩmwĩrĩ gwa ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno kuria mwena wa Maragwa na Murang'a yothe handũ ya rũma. Ũtuĩria wa honge cia gĩthirikari ũkĩonania Murang'a nĩ ya kerĩ bũrũri mũgima thutha wa Bungoma arĩ kaunti iria ciĩhĩirwo mũno nĩ mbara na ngero cia kĩmĩciĩ. Na atongoria atumia kũu mwena wa Murang'a magĩtongorio nĩ mũmbunge Mĩrĩ Waithĩra wa Maua na seneta Mwamũre Veronica Maina magĩthangania ciikaro cia kũnora mũingĩ ũgwati wa ngero ta icio tũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo wodi-inĩ ya Kamahoha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria atumia Mĩrĩ Waithĩra wa Maua ũrĩa nĩwe mũmbunge wa gũkũ Maragwa o hamwe na seneta wa Kwamũrwo ũrĩa umĩte o gũkũ Murang'a nĩwe Veronica Maina manyitanĩire na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũnora mũingĩ makĩria igũrũ rĩgiĩ ngero cia kĩmũciĩ. He kesi ya mũtumia kũragwo nĩ mũrũwe na ndeto ciumanĩte oro ũhoro wa ũnyui wa bangi kũrĩa Gathera. Harĩ kesi ĩngĩ ndagweta yumanĩte na mwanake kũrĩpu nyina agacoka akamũraga nake agacoka akoragwo nĩ members a community. No ndagweta ona area no kũrĩa Mũhohoyo no kwĩrĩga kũgĩa na kesi ya mwanake kũraga nyina na rĩu mwanake ũcio nĩ aragicabu kĩoho gĩake. Nĩ kũrĩ na ciana gũkũ cikoretwo ikĩdifairwo nyingĩ ona sodomization ĩkĩrĩ oro kuo. Njĩtagwo Senator Veronica Maina. Igongona rĩmwe rĩrĩa rĩrekwo nĩ atumia atongoria kuma Senate na National Assembly. Ithuothe tũrĩ andũ 102 tũrathiĩ matũra-inĩ kwaria tondũ conversation ĩno kaingĩ nĩ ĩtigagwo na thutha. Abitha mũnene wa kaunti ĩno ya Murang'a mbara-inĩ ĩno nĩwe Patrick Mwangi mena mũteithĩrĩria wa commissioner kana ICC nĩwe Alex Gigi magĩtarĩria makinya marĩa makoretwo magĩkinyũkia na ona ihĩngĩca iria ikoretwo ho. Survey ĩtagwo Kenya Demographic Health Survey KDHS yonanirie Murang'a igũrũ mũno mĩthemba yothe ya violence ya GBV. For example, sexual gender-based violence yali at 24%. Bungoma nayo yali leading at 30%. Physical violence yali at 54%. Right now, tuna sub-county technical working groups. Tene muno koragwo na ĩmwe ĩrahendagwo nĩ county commissioner. Taugigia wa inaina gũkũ macira maingĩ mũno nĩ macira wa mĩgũnda. Rĩrĩa mwana wa mũirĩtu agire aheo no mwana wa kahĩĩ agire aheo. Maũndũ macio ũgakora nĩ maragucĩrĩria ũhoro wa haro cia kĩmĩciĩ. In a day or two you won't miss one case of gender-based violence. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Kamahoha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũrĩ o kũu Murang'a, thirikari nĩ imenereirio na njĩra nene nĩ gũtindĩkĩrĩria Kenya marĩhagĩre mũbango wa SHA mwaka mũgima ithenya-inĩ rĩa marĩhi mao mweri. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina aroiga ikinya rĩu nĩ rĩgũcũngĩrĩra ingĩ kwaga motungata ma ũrigitani. Mwerekero ũcio woetwo nĩguo kũhinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ andĩke makombithagio mbeca kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler nĩguo kũrĩhĩra ũtungata wa SHA. Victor Kinuthia na riboti ĩno. Kwa ihinda iraya mũingĩ wa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ũkoretwo ũkĩoha thabarĩ ndaya gũcaria ũrigitani kuona thibitarĩ ikoragwo imaraihĩrĩirie. Ngari-inĩ yakwa yanaciarĩra atumia ngĩmatwara thibitarĩ Murang'a. Na Murang'a nĩ kũraihu mũno, ona Kĩrĩainĩ no kũraihu na
kũrĩa rũgongo rĩu twĩna mwĩhoko mwerũ thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo ya ũteithio mũnene kũrĩ community yothe at large ya Gaturi ona arĩa angĩ makuhĩrĩirie na nĩ twendete ũtungata harĩ thibitarĩ cia kanitha. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Miceni wa Kĩrĩa-inĩ kũhingũra rũhonge rwerũ rwa thibitarĩ gĩkĩro kĩa level 2 Gaturi. Njĩtagwo Rose Muriuki niĩ ndĩ nursing services manager Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital. Twĩna services cia laboratory, twĩna services cia pharmacy, nĩ tũkũheanaga ndawa tũkethera na ndagĩtarĩ o mũthenya nĩ tũkũheana services cia MCH na cindano cia clinic na twana. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ mũthikabu wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie thirikari kũgacĩrithia mũbango wa SHA kuona na rĩu no ũgũmĩirwo nĩ mathĩngĩ. Mũbango ũrĩa ũrarĩ wa kũrĩha o mweri rĩu ndũgũcoka kũruta wĩra ndũgũkorwo wĩho no nginya mũndũ arute mbeca ciothe cia mwaka mũgima rita rĩmwe. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrona ta ũgũtũma andũ aingĩ mũno maremwo nĩ kwĩrĩhĩra tondũ andũ aingĩ ona mbeca iria irarĩho tuge ta ogo nĩ 500 o mweri kũrĩ andũ mararemagwo nĩ kũrĩiza no rĩu ciatuĩka icio 500 ihũrwo maita na 12 kwoguo ituĩke atĩ no nginya mũndũ arute kamumu 12,000 kana 14,000 kana ona 7,000. Ũndũ ũcio nĩ ũkũritũhĩra andũ mũno. Oroho mũthikabu ũyũ nĩ amenereirie mĩrũrũngano ya wanangĩki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio na kũria borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ arũrũngani. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũkũrehere ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma